gutegera ngatho kuhake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu wenioroite akarotana kunekwo kuhotanire kurugamia wakuria kwerereka wasigimana ni utwika gotheri makinya makwa maigite araya ugasagira rwaro-ini rwa iga nakio kiiga kia weru kioimire mae Aisiraeli makinyotokera karoda juga Musa kaundika maundu mega no nginya mekike we murugamia wa kuria kwerereka wasigimana ni utwika gotheri makinya makwa maigite araya ugasagira rwaro-ini rwa iga nakio kiiga kia weru kioimire mae Aisiraeli makinyotokera karoda juga Musa kaundika maundu mega no nginya mekike we murugamia wa kuria kwerereka wasigimana ni utwika gotheri makinya makwa maigite araya ugasagira rwaro-ini rwa iga Nikuria ndoragio nĩ andũ wanyune kwa mũrĩa thĩni ona irio cia nda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩeha na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo ona atĩ nĩ niĩ mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Mwathani agoco kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ kĩroko kĩega Mwathani atũhete nĩguo tũke tũmũgoce geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie nake no mũkaribishe no mwĩre smart Thank you studio gũtũhe rwĩmbo Jangete okoraya negwerirare igane na mawaganu negohinoka netona haliwe igego sanga
igatigana na igatigara na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhĩria we Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka mbere yaku mahinda maya ma kĩroko tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkĩkũgoca tukiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani thengio nĩ gũtwarahũra o ũmwe witũ ũgatũreha nyũmba-inĩ yaku Baba na nĩgetha tũke tũihũrĩrwo Mwathani korwo na ithuĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Baba na reke ngoro citũ ikorwo cia gũthuthuurĩka nĩwe Mwathani twahoya macio manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ nĩ kahinda ga kũgoca Mwathani reke tũgoce Jehova takagoca rĩngĩ angĩkorwo ndwĩ na handũ ũraigua ũũru inĩra Mwathani ndũkareke kĩgoco kĩũrĩre thĩ. Praise and worship. Hallelujah. Kanitha Mwathani agocwo twĩra guoko tu Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ atwĩkĩte wega agatũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wendo wake na ta ũrĩa tugaga kaingĩ ndagĩũka haha nĩ njugaga ũgeithio ciũke ũmenye wiki yake ĩkoretwo atĩa no mũrutĩre ũira tũkorwo ndũrutĩte ũira wiki ĩno. Haleluya. Eni ũtigakĩgie mũndũ ũtakũrutĩra mũndũ ũira so that we can witness nĩ ũndũ wa marĩa Ngai atwĩkĩire. Haleluya. Rwĩmbo ndĩrenda tũine tuge twĩhokaga hinya waku Ngai mũnene wa ita twĩhokaga hinya waku Ngai mũnene wa ita twĩhokaga hinya waku Ngai mũnene wa ita twĩnawe tũtingĩhotwo Ngai mũnene wa ita twĩnawe tũtingĩhotwo Ngai mũnene wa ita wakĩhotiwo mothe Ngai mũnene wa ita wewe kĩhotiwo mothe Ngai mũnene wa ita. Thank you so much. Gure tuendelee na tuine tugoce Ngai na tutakamũgoca rĩngĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ ũmũthĩ nĩguo twĩnaguo wa kũmũgoca. Haleluya. Haleluya. Munene wa ita ona tora gutugeria Ngai munene wa ita ona tora gutugeria Ngai munene wa ita nikio tora kwambararia Ngai munene wa ita nikio tora kwambararia Ngai munene wa ita ona tora kurugera Ngai munene wa ita nikio tora kurugera Ngai munene wa ita. Yeah.
ni mo Kanage do my name Go there other
ucio niwe njĩtagĩrĩra. Twetagĩrĩra nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. We nĩwe ũihũrĩtie ngoro citũ kĩgoco Mwathani. We nĩwe wĩkĩrĩte rwĩmbo thĩinĩ wa tũnua twitũ Mwathani, na ũndũ wa mawĩko maku ma ũtugio na makũgegania. Nĩ tũgũkwambararia Ngai we ũtũraga muoyo, tondũ we nĩwe twetagĩrĩra Mwathani. Arĩa managweterera Ngai wakwa ndũrĩ wa maconora, no maandĩko maroiga nĩ ũmerũhagĩria hinya o mũthenya. Jehova Ngai wakwa we nĩwe twetagĩrĩra, we mũhingia wa irĩkanĩro, we mũiguithanĩria Mwathani. We nĩwe tũkwĩhoka gũkĩra mbere rĩrĩa ngoro citũ mũthamaki ciainama. We nĩwe tũkwĩhoka gũkĩra mbere hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrio twarigicĩrio nĩ maũru. Twĩhokaga hinya waku na ũhotani waku, nĩgũkorwo Ngai wakwa we nĩwe twĩrĩgagĩrĩra. We Ngai ũtarĩ wahotwo, we Ngai ũtarĩ wakinya mũico, we Ngai ũtarĩ wathinĩkana. We nĩwe tũkwambararia mũthamaki, nĩgũkorwo nĩwĩkĩte magegania ũtangĩhota gũtarĩria Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩrĩkĩrĩte marĩtwa mothe, hinya waku ũgakĩra mahinya mothe, ũũgĩ waku ũgakĩra maũũgĩ mothe. Nĩkĩo nĩtũgũkwambararia rũcinĩ, tũgakwambararia kwĩ mũthenya ona hwaĩ-inĩ. Nĩwagĩrĩire Ngai wa arĩa me muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai, we ũtarĩ wahotwo. Thank you Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũthathaiya. Thank you nĩ tondũ nĩũtũranĩte na ithuĩ ikĩro-inĩ nyingĩ Mwathani. Thank you Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga gũtũrwo Mwathani. Ũngĩeheria hinya waku Mwathani tũtingĩtũraga thona kamwe Ngai. Jehova nĩ thank you nĩ tondũ wanatũhonokia maũru-inĩ Mwathani. Ama mũthingu nĩgũkoretwo na mũninano wa mũiyũro Ngai, no nĩwe Ngai ũrĩa Jehova ũkoretwo ũtũhonoketie Mwathani. Nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wega waku, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Ũrĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũrĩ mũtheru Mwathani na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwakwenda mũno Roho mũtheru wa Ngai, nĩtwakwenda mũno Roho mũtheru wa Ngai. Thenekio nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani, amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Jehova Ngai kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩikũinamagĩrĩra, nayo
ni tondu kuma ria twari thiini wa gikaro giki muthenya wa Sunday ni twakohoire mwathani utwarane na ithuĩ thiini wa wiki ino na tugikwira mwathani tukwenda tumenyerere no twike wega twacokia ngatho ni tondu ni tukoretwo tugithii na ngari tugithii na maguru tugithii kuri utuku na tugithii kuri muthenya na ithuĩ twa matuinĩ gatugitĩra no gatwĩka wega amũkĩra ngumo na wamũkĩre gĩtĩo ni thengiũ Ngai ni tondu ni turutĩte mawĩra na indo ingĩtũcina na indo ingĩtũtihia na indo ingĩtũgera ngero na njĩra itiganĩte na rĩu mwathani guoko gwaku gũgakorwo igũrũ ritũ ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera nĩ twagũcokeria ngatho na rĩu mwathani ũtwĩkĩte macio mothe tũtiagĩte gũkwĩhia na tũtiagĩte kuma wega-inĩ waku na rĩu ithe witũ wa matu nĩ tũgũkĩenda kũnyiha mũno nĩ tondũ wa marĩa mwathani ũngĩtũcukĩra wĩtĩkĩre gũtwohera na wĩtĩkĩre gũtũrekera na nĩgetha igongona tũngĩkũrutĩra mĩaraho ya ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũrĩiyũkia na rĩgũkinyĩre na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakĩnyiha mũno thĩinĩ wa service ĩno Ngai tũgĩkwĩhokera ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega mwathani twaririkanwo na youth twaririkanwo na teens twaririkanwo na Sunday school okũrĩa guothe mwathani marĩ Ngai ithe witũ marathime no meke wega nĩ wega nĩ tondũ na wa mũheani wa kiugo twamwambararia na kũrĩ we Ngai ithe witũ akĩrũgama na nĩgetha tũhe meciria maku na wendi waku twahoya mwathani ũmũhũthĩre na nĩgetha nda-inĩ ciake kwa gũtherũke maĩ me muoyo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku kĩhonanie kĩrathimane kĩambararanie ona kĩringanĩre ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gĩũke na nĩgetha mwathani wa ithenya rĩaku na nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ tũrĩkwo nĩ beci na tũriuga nĩ tũkuonete na nĩ tuge nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ gĩtũtungate no twĩke wega ona wiki ĩno mbere itũ mwathani twamiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũkuona ithe witũ ũgĩtũrĩithia no gĩtwĩka wega no gĩgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday ngumo na ũgoci baba nĩwe igacokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũharaga na twĩhagia no ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen thank you praise and worship Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩ smart mũno na wa intercessor witũ thank you nake Ngai akũririkane rĩu kahinda gaka tũkũhe kanisani ndagĩka 2 kanisani district mwarakisha Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu akinya irĩma-inĩ ngagwatania nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũraga hau karia-inĩ weteire mũraika oke ũjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu
iguru minyamarika gwaku wakamukinyira weohanĩtio mĩnyararo ya thĩna roho wakayara igana kũmĩtuanga ũrĩa gũkirwo ihoru nĩ gũkuo ngemi ota ũrĩa uge waje ũkaugĩte onawe ugagai rĩrĩa gũkirĩire ũbara igarĩ ũgĩtige kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku gĩgĩkinya igũrũ mũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri mĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhelũku onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire ũbara igarĩ ũgĩtige kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku rĩgĩkinya igũrũ mũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire ũbara igarĩ ũgĩtige kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku rĩgĩkinya igũrũ mũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra. Thank you kanisani. Rĩu tũkũhe kahinda gaka BSR. Kidogo tu Patrick. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ino nĩ service ya Gĩkũyũ na ndiũĩ Gĩkũyũ mũno. Bwana asifiwe. Nĩ kwĩruta ndĩreruta. Mwathani agocwo. Mimi ni wa kule Meru. Bwana asifiwe. So Kimeru nikio mbije mono, kwa sababu that is my language. Bwana asifiwe. But nitaongea ukisikia nimechanganya Kikuyu yote ni sawa. Ya kwanza ni kushukuru Mungu. Ndirenda gushokeria Ngai ngatho. Keri shokeria kanitha, athuri, reverend na kanisani district na andũ othe arĩa metanĩtio na nyũmba ĩno. Kĩndũ ndingĩenda kuga nĩ monjĩkire ũndũ ndikanariganĩrwo maisha makwa. Bwana asifiwe. Ndĩrĩa mũndũ akoragwo akinyĩte mũico, ũrarora mbere na thutha ũkona gũtirĩ mwĩhoko, but nĩ mwanjĩkire kaũndũ. O mũthenya niĩ nĩ mohagĩra. Bwana asifiwe. Ona gwakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ aramuoera, ikorwo ũkĩmenyaga Patrick nĩ aramuoera. So thank you very much. Mwana nĩ arathi wega arĩ o Kenyatta, and we thank God. Ngai moyo mũrathi. Mwana ũcio ahone. Mwana ũcio ahone. Elda ciakinyire 64 na no tũkũnyitĩra mwana ũcio nginya ahone. Operation ithatũ nĩ shadow, atirĩ kĩndũ hau. Operation ithatũ nĩ shadow. Mwana ũcio itũ nĩ ekũhona. Twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ekũmũhonia. Patrick gĩa na hinya na baya Patrick nĩ tũkũheo mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra family ĩno nĩ mũnyitĩrĩre. Elda na district yothe ya kanisani tũnyitĩrĩre family ĩno, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ arokĩrire operation ya gatatũ ĩrĩa twathire tũkĩrĩra njoya kĩnjĩra nĩ ndarwara, nĩ ũratuonire. Ngai hinya ikarai thĩ. BSR. BSR matirikuo.
health board nĩ kahinda gaitũ. Harisi kahinda kanyu gaka. Arismen athuri a harisi. Mwathani agocwo. Harisi men twĩke na ihenya. We have 2 minutes. Studio tuweke wimbo yetu. Kumandete kia Mwathani Jesu ngoro na mwĩrĩ ciakwa ikĩgarũrũka ngĩamũkĩra thayũ mũingĩ mũno ũtangĩgũrĩka na mbeca tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩmenyete mũndũ mwega wonokio nĩ wega wa Ngai njũkĩrĩte gũkorwo na thahabu kana kĩndũ mũhuro wa riũa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa kũhũrwo kũrĩa Jesu ahũrirwo nĩgũtũmaga ngoro yakwa ĩkene mũno tondũ nĩkuo kwahonirie mwĩrĩ nayo thakame ĩgĩthambia mehia tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa ũkona we woigua njiguaga thĩinĩ wa Mwathani Jesu agũciare rĩngĩ ũtuĩke mũira ũinage rũrũ nĩ nginya tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa tondũ ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa nĩma ti niĩ ndũraga Jesu arĩ thĩinĩ wakwa. Garũrũkai mwena ũyũ tũthiai ndu nĩtwenda kuga atĩ kanitha arũme mangĩũka moke nyũmba ya Ngai o ta ũrĩa tũĩ tugaga atumia nĩo aingĩ athuri othe moke mũthuri wothe wĩna nyũmba moke kanitha nĩ aihũra nĩguo kana tiguo. Thengiũ mũno elder witũ wa Harisi na ũngĩkorwo atĩ ĩno nĩ district ĩna arũme aya othe Ngai witũ aromũrathima na aromũtwara kũnene aromũkunyia kũrĩa guothe mũngĩenda gũthiĩ na makĩria maũndũ mothe aromũtongia aromũninĩra mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na njĩra ya wana na ũrimũ. Ngai witũ aromwĩka wega aromwambararia aromũtũria mũkeneirie nginya mĩciĩ yanyu. Ngai amũrathime. Kanitha nĩtũrũgamei. Mokete nginya na mbegũ Ngai ematuine aromiona. Baba mwega, Baba witũ Ngai mũtheru, we Mwathani watũmbire na mũhianĩre waku
Mwathani ici ndungata ciaku cia harisi men mena eroda wao moka kigongona-inĩ gĩaku Ngai, ona matirenda kũrora ũrĩa megwĩkĩrĩte wega, ũrĩa megũthereta na magethamba. Baba witũ nĩ maturia maru mao Mwathani Ngai, nĩ tondũ waku Ngai. Baba wa matu-inĩ moka Mwathani Ngai wa matu-inĩ mena sacrifice, nĩ tondũ wa district yao, nĩ tondũ Mwathani wa family ciao, nĩ tondũ wa maũndũ mega Mwathani ũmekĩire aya Ngai. Ũrĩa Mwathani ibuku rĩaku riugĩte, oro marathima Mwathani, oro mongerera, ciroihũra, irokindĩro na ithũngũthio, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Baba witũ, wega waku Mwathani nĩ ũtuĩke Mwathani wa kũmaigana rĩrĩa magwĩta Ngai, o ta ũrĩa Simoni aretanire rĩrĩa Mwathani thĩinĩ wa Luka 5:5 aroria Master, twatinda gũkũ tũkĩrora kana no tũnyite thamaki, no nĩ twaga, no tondũ nĩ woka Ngai rĩ, uga ũrĩa ũkuga Mwathani, to tũrĩ ahũtu na tũrĩ anogu. Aramerire tonyiai neti cianyu, thamaki iraingĩha. Aya Mwathani ũguo moka, twahoya na twandikĩrĩ atĩ nĩ megũtwara neti ciao na no mekwagĩrĩrwo nĩ maũndũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamarathima na twauga aya ti arume, aya Mwathani nĩ aku. Arũme a Mwathani Ngai matu-inĩ mĩciĩ yao na eroda wao matũũrio marathimĩte hingo ciothe Mwathani, wega waku maiganage magĩthiĩ na magĩcoka. In Jesus name we pray and we say asante. Amen. BSR ngwĩciria nĩkĩo gĩtagwo Msamaria. Mwathani agocwo. Sorry nĩ hau twahĩngĩcana nĩ tondũ nĩ wa igũrũ na wabici njerũ, tũgĩciria ũrĩa aya tũgwĩciragia ũrĩa tũkũnyitana. Ndĩ chair wa wabici ĩrĩa ĩrathurirwo ihinda rĩrĩ, na nĩ ndĩramũhoya mũthenya wa Sunday please mũgoka gũtũnyitĩrĩra. Wiki itũ ĩrambia mũthenya wa rũciũ, na ingĩmũhoya wĩhinge o gĩkombe kĩmwe gĩa cai wiki ng'ima, nĩgetha ũgoka kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ kĩrutaga wĩra wa gũteithia andũ arĩa matarehota, mũndũ wĩna ng'aragu ona mũndũ wĩna gathĩna kangĩ. Gĩtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũnyitĩrĩra acio Ngai witũ matahotete gũkorwo na kĩndũ mangĩrĩa kana mangĩnyua. Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩũka Sunday na mũgoka mũtũnyitĩrĩre wega. Amen. Andũ othe a Msamaria tafadhali, tũrĩ aingĩ ũkani nĩgetha tũgoce Ngai. Andũ othe rwĩmbo rũĩkaine, harakisheni ndio tukue kitu kimoja. Tũraina hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli, rwĩmbo rũĩkaine. Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Santeni sana kwa kutii. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie, kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ
twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoi kaĩ mũtoi na mũtimũĩ ma kaĩ mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoi kaĩ mũtoi Ngai witũ na mũtimũĩ ma kaĩ mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Thank you mũno BSR. Kahinda gaka nĩ ka health board na ngĩaria no nyende all members a health board moke ũrĩa mũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Thimu itũ ĩrarĩ about drugs na drugs nĩ ndawa. Andũ mari ũhoro wa drugs twĩciragia ũhoro wa njohi kana ndawa cia kũrebia. Drugs nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ tondũ ona rĩrĩa to Christians matikĩnyuaga njohi. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ chemist ũkegũrĩra mara moja na ũkaigua ndũngĩkoma ũtanyuĩte mara moja kana paracetamol, ĩyo nĩ drug ũratũmĩra. Na kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũthiaga ũkamenyera no kaigua utamenetie dawa ĩyo kana diclofenac kana cetirizine, so umenye nĩ ũra abuse dawa ĩyo na mwĩrĩ waku nĩ ũramenyera. Nĩ wega kwaga kũmenyera kũnyua dawa o ũguo ovyo ovyo, to mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũtakũmĩnyua mwĩrĩ waku nĩ ũkarehe thĩna. Again on the other side ya arĩa makĩnyua njohi, bangi na dawa icio ingĩ ta Christians nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmamenyerera o kũmonia wendo tu, nĩ tondũ aingĩ ona matikĩnyuaga indo icio nĩ kwenda, ti atĩ nĩ mũndũ akoragwo akĩenda mũno kũnyua harĩ o kĩrĩa makoragwo magĩetha. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Ta gĩkundi kĩa health board nĩ tũcoketie ngatho, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyĩtie na gũkorwo na ithuĩ wiki ĩyo, tũgamũcokeria ngatho ta members cia kanitha ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na mũtirĩ mwanoga. Tũronire mũgĩtũnyitĩrĩra na wendo mũnene mũno hĩndĩ tũrakaga room ĩrĩa itũ ya first aid room, na tũkauga Ngai witũ amũrathime. Ikundi cia kanitha ũyũ nĩ mwatũnyitĩrĩire na wendo mũnene, Ngai amwĩke wega. Tũkaiga nĩ tũthiĩte na mbere na gũcerera arwaru, tugakorwo tukiarĩria ciana citũ cia gũkũ cukuru witũ wa Social Academy, na nĩ tũrabanga gwĩka maũndũ maingĩ mũno o getha tũtungate na o tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramwĩhoya mũtũnyitĩrĩre na njĩra ya mwanya, kĩrĩa mũtũheaga nĩkĩo kĩho tũteithagia kũhota kũgũra ndawa iria tũkoragwo tũkĩheana first aid nacio. Again tukamũhoya mũndũ arĩ gũkũ ũtanainũka nĩ wega kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa health board ũgoka ũgathimwo cukari, ũgathimwo blood pressure, nĩ tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ĩranina andũ na nĩ mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩrio na tũtirarĩhia kĩndũ, tũtirĩhagio na ndururu, no gũka ũgathimwo ũkemenya, ũgathima kiro ciaku ũkemenya, ũgacoka ũkainũka. Koguo nĩ tũramwĩhoya mũtũnyitĩrĩre na Ngai witũ no ekũmwĩka wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na no ngatho tũramũcokeria nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra mahinda me mothe. Bwana Chairman, rũcinĩ tũkĩũria andũ arĩa mokaga gũthimwo, nĩ tuonire andũ aitũ matiũkaga gũthimwo na rĩu kwoguo mũtirahũthĩra wabici ĩrĩa itũ ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ ũretigĩra ndikamenya atĩ nĩ ũkoragwo na pressure kana kĩrĩa kĩngĩ, na wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ umumbũragĩra mothe. Ithuĩ twĩ marĩgĩtarĩ, amwe aitũ nĩ qualified mandagĩtarĩ maitũ na nĩ maigaga privacy, ona ithuĩ nĩ tũthomithĩtio kũiga privacy.
koguo ndugetigire ihinda riria guka guku gwitu guthimwo na twanona andu manemenya kuhitukira guka wabici iria ugakorwo ni wamenya wina pressure na nduramenyaga koguo take advantage ya wabici iria yitu ya kliniki iria yitu no toria twamuririe mutunyitirire umuthi Ngai witu amurathime mugiuka gutunyitirira turauga atiriri andu a health tugaga atiriri health is wealth hindi iria twarathimo no gima wa mwiri ni utonga munene muno tondu ndukuhuthira mbeca ciaku na kou mirimu-ini ugucirehe kanitha cirute wira wa Ngai na iguteithio nawe tondu ni ukugura maburoti na maria mangi. Bwana asifiwe. Amen. Patron tutanaina umuthi ni turi na dawa cia joka kana cia minyo andu ni makoretwo makiuririria no muthi ni turaheana cikuo ni turaheana free koguo mukihitukire mugerere haria muoe turaina thimu itu ni kuga ni gucokererio turacokererio na tukwenda kuma mihango-ini kwe bathi yumite itagwo mihango wihuge ikuite andu amwe makaima wega-ini wa Ngai atonya kanitha kuhoya yaruruma makoima nao meirabu-ini maigaga ni akinyu iherero ni mwathani wanyonire ndirigĩruo nĩonokia akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ ya mĩhang'o akĩnjĩta nĩ nyume onawe wetĩkia mĩhang'o nĩũkũninĩrwo nĩ Ngai ona nyota wa njoi ndigana no tharia nĩkũninwo mũthĩni ahoyaga heo indo cia gwĩteithia nĩ Ngai aheo ciaingĩha ikamũruta wega-inĩ wa Ngai ona kiumia ndamenyaga tonyaga mĩhang'o agethe mbeca ũkĩmũria wathiĩ kũacokagia nĩ ndigiri gwĩte rũĩ nĩ mwathani wanyonire ndĩ mũrĩu ndĩrigĩtwo akĩhonokia akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ ya mĩhang'o akĩnjĩra nĩ nyume onawe wetĩkia mĩhang'o nĩũkũninwo nĩ Ngai ona nyota wa njoi ndigara no tharia nĩkũninwo mbathi ĩno ya mĩhang'o ĩtũmĩte Ngai witũ ariganĩre Ngai ũrĩa watũmire rũrĩrĩ rwa Kenya rũkeatha Jehova tũmaroa ririkanie kĩrĩndĩ Ngai arĩho ũtonga na mĩhang'o itigana na ndũmũ mĩrĩ-inĩ nĩ mwathani wanyonire nĩ mũrĩu ndĩrigĩtwo akĩhonokia akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ ya mĩhang'o akĩnjĩra nĩ nyume onawe wetĩkia mĩhang'o no nĩ Ngai ona nyota wa njoi ndigara no tharia nĩkũninwo mũthenya wa mũthia wakinya mbathi goka igĩrĩ ya mbere ya gũkua andũ arĩa marathiĩ kwa Ngai ya kerĩ ya gũkua andũ arĩa marathiĩ kwa Ngai wĩcirie wĩyũrie mbathi icio cierĩ Ngai cerĩkũ nĩ mwathani wanyonire nĩ mũrĩu ndĩrigĩtwo akĩhonokia akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ ya mĩhang'o akĩnjĩta nĩ nyume onawe wetĩkia mĩhang'o nĩũkũninwo nĩ Ngai ona nyota wa njoi ndigara no tharia nĩkũninwo
Thengiũ health board na Ngai agĩtũrute mbathi-inĩ ya mĩhang'o. Kahinda gaka nĩ tũkũhe kwaya itũ. Kwaya, karibuni mũinĩre Ngai.
Thengio muno kwaya niguo tuinira wega uguo na thauti njega. You look black and beautiful. Riu tuguthie kuhoera ciana tugitongorio ni Elder Buru. Karibu Elder. Tulete watoto ili tuweze kuwaombea. Ciana nĩ ciũke nigetha tuhote gucihoera. Ona arĩa manyitĩte twana ũkai. Ciana cigĩũkaga kanitha tũrũngame nigetha tuhote gucihoera. Let us pray. Father, in Jesus' name, we want to thank you. Once again, we draw near to the throne of your mercy, knowing that God, whenever we cry unto you, you are going to hearken unto us. To see that God, in your altar, they are our children, which you have blessed us with. God of heaven, protect them from the snares of the evil one, protect them from diseases, O God, and bless them. Mark them with the sign of your favor. Even in their parent, as they undertake the role of parenting, bless them. In Jesus' name we pray. Amen. Watoto twende Sunday school ndio tukafunzwe. Riu tuguthie kwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ tugitongorio nĩ Elder Sam. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Health Board Sunday. Noguo teo nĩ patron wao, theme yao nĩ coming back to our senses, facing alcoholism. A very good theme for the society at this particular time. Handũ-inĩ ha chairman witũ LCC nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wa kerĩ no nyende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ no ngũria ũrũgame nĩguo tũgũkaribishe kirasmi. Any visitor today? Tuko na wageni siku ya leo? Okay, kama tuko na wageni in the house, we know we have visitors who are watching us from the diaspora na kulima tuona online. Ona tuenda kumakaribisha thĩinĩ wa service ĩno kwaya itũ, tukaribisha wote na pia wale wanatuona online. Sana, feel that you are in the right place. Na bena matangatho tũrarikanio home district citũ nĩ mũthenya wa mweri 27 mweri ũyũ, koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Sunday ĩno ĩroka members ILCC tũgakorwo na mũcemanio thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ at exactly 3 p.m. Nĩtũrarikanio kwĩna mahoya ma intercession ma presbytery mweri 19 wa October 2024 nĩ ũndũ wa kwarĩria mission ĩrĩa ĩ mbere itũ mweri-inĩ wa 11.
Sunday no eroka otugutero ni charity wa BSR na muthenya wao tukaririkana kumanyitirira na tumaige mahoya-ini. Twina kadi tutumeirwo ni some of our members na gucithoma uria ciandikitwo na ngikoro members icio me thiini wa kanitha muthenya wa muthi ni ngumoria marugame. Twina family ya Benson Mwangi Kimanja and Nancy Benson na muona, tafadhali simama. Nancy, yes, Nancy ndio hao, hiyo ndio familia tulishikilia wakati walipoteza baba yao. Wanatuambia, we the family of Benson Mwangi Kimanja and the entire family of the late Lawrence Muturi, we come to say thank you to the P.C.E.A Church Osiani for being with us in time of mourning of our dad. May God bless you all. We say thank you for standing with us. Yours faithfully, Benson and Nancy. Thank you so much. Twina Kadiege from the family of Eunice Wamboi Koimbuthi. Kiambuthi, yes. The family. Any member of the family here? Okay. Gudhomore Adiketo, Sosiani Church. We highly appreciate you all for taking the time out to help and plan for the funeral. It took a significant burden off our shoulders. Your prayers and support during our mom's funeral meant a lot to us. Reflection on everything, we realized just how much your presence and guidance helped us throughout the tough time. Thank you for being there for us when we needed it at the very most. May God bless you all from the family of Eunice Wamboi Kiambothi. We have another card. Kumakuri family are Mr. and Mrs. Kamande. Yes, to now, I can see Mrs. Kamande. In every single way, people who take time to go out of their way to brighten the lives of others deserve the sweetest thanks of all. You are one of those wonderful people, and your thoughtfulness is appreciated so much. Thank you very much from Mr. and Mrs. Kamande. Cio nĩ family twanyitĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ na Ngai nĩ agũtũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩrĩkanaga atĩ ũngĩenda kũhitha kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũndũ ndagakĩone, ũkĩhithe thĩinĩ wa mabuku kana nduka iria itaceragwo mũno nĩ bookshop. Ona iria kwĩ maandamano Nairobi, ndikatwĩ twaigua bookshop ĩtuthĩtwo. Twĩ twaigua ti mabuku nĩ maraiyirwo. Hau nĩho tũrĩ ta wa Kenya. We are told we are not a reading society. Tũtirĩ na reading culture. Tukubatara gũcenjia. Haha ndĩna mabuku merĩ kuma kũrĩ our author is Dr. John G. Kunga, nĩ mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Rĩmwe nĩrĩo rĩu nĩretwo forgiveness as the greatest asset of the human heart and the mind. Forgiveness as the greatest asset of the human heart and the mind. Dr. John G. Kunga. The price ni 200 na meharia ja na ena rĩngĩ andĩkĩte fight for your destiny. It is time, it's hour to achieve our dreams in life. The author is Dr. John G. Kunga, PhD. Nongera kũrĩha na thimũ nĩ gũteithĩrio harĩa ja hena M-Pesa number. Na njĩra mabuku maya twagũra is 200, 10% of the sales cia mabuku maya cigũikara thĩinĩ wa kanitha witũ wa Sosiani. Koguo let us support him and also for our own good tũthome mabuku macio. District kũrĩ gũcemania gũkũ kanitha-inĩ Muthaiga district, you meet in your usual class. Upendo district mũcemania in one of the classes. Shalom district mũcemania in one of the classes. Baraka district mũcemanie in the usual class. Ciamania na njĩra nĩkĩo kĩrathi kĩa mbere kĩ mwena ũyũ
gwiciria nĩ mũĩ kĩrathi kĩanyu. Macio nĩmo matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩrĩkĩrĩria ndĩna quotes igĩrĩ ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa health board, na ĩmwe nĩ tondũ nĩ patron witũ wa health, nĩ mũndũ wetagwo Vigil augire atĩ the greatest wealth is health. The greatest wealth is health. Ya kerĩ, he who has health has hope, and he who has hope has everything. He who has health has hope, and he who has hope has everything. That is an Arabian proverb. Start with Samson, Degwa. I love Christ as my personal savior. Be blessed. Thank you, Elder. Maundu mega watwira na maria watuthomera. Tuguthie kiriko kiu kingi gia kuhoera iheo gitongorio ni Elder Margaret. Sorry. Tuguthomerwo mathoma maitu maria tuguthomerwo ria mbere tuguthomerwo ni Hannah Njoki yari kuma thimo 23 kamuriga 29 nginya 35 na reke tuguthomerwo ni Mr. Paul Kinyajui ekuma Luka 15 kamuhariga 11 nginya ka 20. Mwathani agocwo njĩtagwo Hannah Njoki guo mũigua na nĩ ngũthoma ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa thimo 23 kwambĩrĩria mũraini wa 29 gũthiĩ ũguo nginya mũraini wa 35. Ndauga rĩngĩ thimo 23 kwambĩrĩria 29 nginya 35 na nĩ ngũthoma. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga woi, nĩ ũrĩkũ ugaga ĩyaĩ, nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania, no ũikaraga o akĩgũgũna na no ũgĩaga nguraro cia tũhũ. Mũtunĩhi maitho nĩ ũrĩkũ, githĩ ti arĩa matindaga marũmanĩrĩire na njohi, githĩ to arĩa marokagĩra ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie. Atĩrĩrĩ, werĩ tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha, na yakorwo nĩ ĩrakengakenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ, na yatuĩka nĩ nyorũkaga wega ĩkĩmerũka. Amu mũthia-inĩ nĩ kũrũmana ĩrũmanaga ta njoka, kũratha ĩkarathana o ta nduĩra. Maitho maku no kuona maũndũ magarũrũku, nayo ngoro yaku ĩkiuge maũndũ maũnanu. Ĩni, ũgĩtuĩka ta mũndũ wĩmamĩtie o iria-inĩ rĩrĩa inene gatagatĩ, kana ta mũndũ ũkomete mũthia-inĩ wa gĩtugĩ kĩa macũa. Ningĩ uge atĩrĩ, ngũthĩtwo no ndingĩturwo, ngahũrwo na ndigwe ũndũ. Ndĩkĩhĩndũka rĩ, ngũgĩthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ. Niĩ ngũthomaga o rĩngĩ, njĩtagwo Hannah na ndĩ mũhonoko. Ithoma rĩa kerĩ tũkĩona thĩinĩ wa Luka 15 twambĩrĩrie kamũharika 11 tũrĩkĩrĩrie kamũharika 20 na tũthome hamwe thĩinĩ wa Mwathani. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe, na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi
akiungania indo ciake ciothe akigwata njira agithie bururi wari kuraya agiitanga indo ciake ciothe kou na muturire kana miturire ya umaramari nake anina indo ciake ciothe ukigia ng'aragu nene muno bururi-ini ucio nake agiitika kuhuta na guthina agithie akiiguithania na mundu wa bururi ucio nake mundu ucio akimurekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ nake na rĩrĩa ecokeire akiuga atĩrĩ nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo ndua ta ndungata ĩmwe yaku nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo akĩmũmumunya mũno mwathani arathime ithoma rĩake rĩtwa rĩake rĩa mũno nĩgocagwo Paul Kinyanjui wa Mwaura Jesũ nĩ mwathi. Thengiũ mũno athomi aitũ Mr. Paul na Hannah nĩ gũtũthomera wega. Rĩu nĩ kahinda ga kũnyita ũgeni mũheani wa kiugo Dr. John Kuga. Tũkũheo rwĩmbo studio na tũrũgame kanitha. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo Ngai ngĩkũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mataragio nĩwe tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa hau atũkinyia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani aranĩria hamwe na ithuĩ rathima ngoro citũ Mwathani
na kiria uhaririirie ngoro-ini ci muthenya wa umuthi gituike gia kurathima ngoro citu. Ndahoya Mwathani, ndenyihia we wambarare Mwathani, na nigetha tutuike a kurathimwo niwe Ngai. Jehova araniria hamwe na ithuĩ na nigetha ututongorie Ngai thenio nondu wa maundu mothe Ngai. Ndahoya uhuthire kuringana uria kuona kwagiriire na urathime ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. No tuikare thi. Bwana asifiwe. Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Muriega ringi. Njuge njitagwo Dr. Kunga. Makiria ma mothe Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa, ni amenyereire na akangitira na akahe kirigiriro kia mucii wa iguru. Ndiri mugeni muno tondu ni kindu 2 years ago nindokaga guku na I'm back and I thank God. Na njuge through the health board na through the chairman ni ma invite nderirwo tene muno ngiro rocket that date, and I thank God that today we are going to share the word of God. Bwana asifiwe sana. Ndigukite de wiki ngukite na my family na no ndima request marugame nigetha mageithanie. Ucio ngi waikara mbere ya mami wao ni wa Ngari. We have twins. Ucio ngi gwiciria ekuja na turi hamwe nitugukirathimwo hamwe. Bwana asifiwe sana. Juga muthenya wa umuthi ni health Sunday, na nyambe njuge atiriri ni ndona haha hena kindu gitagwo spiritual aerobics, and that is the best thing that can give you therapy in your exercise. Agikorwo ndunathi na kigoco gia service ya Gikuyu he handu wate makinya. Bwana asifiwe sana. And the system ni nguigua hata tu studio andu acio tigwetherera maretherera, they have the skills. God bless you so much. Praise in worship hau mwe mwisho. Bwana asifiwe. Kindu kiega ni mundu ayo mawe muoyo katiguo. Yeah, it is good. Tikugaga ari muini nere kwe muoyo igwe na mato make. Onerwe muini ebirira ndaiguaga andu amaigua ne hame ukite mathiko. Bwana asifiwe sana. So it's good. It is part of physical exercise. And the same time urathimago physically, spiritually, ngoro, meciria, ukainuka be stress free. Oguo angikorwo ndwika aerobics ukamika sure no ka kanitha Sunday na ndugatire ni tondu he kigoco gia service ya keri gitarenda itheru. Amen. God bless you so much. Oguo umuthi it was practical and I have seen it real sense. Amen. Njuge muthenya wa umuthi purpose itu is to come back to our senses. Coming back to our senses. That is our theme of today. Ni tondu kwi maundu tukoretwo tugika ringi andu menyaga ka niguo ringi ri urianagia nduru wamenya ati urianagia na ndumenyanagia ati kiria wakora uhuthagira ruru ya hiti iugaga ndukanahituki kindu kioneku. He handu he nyama ukahituka nayo, he ngwaci iracinwo ukaugaga nie na irio tutingiikara nyumba imwe, either nyumba irio cikare nja cikare nyumba. Riu ugakoraga urire waria riu ningi wacoka wagiika ukarigwo riu ici nacio nguciruta atia mwiri-ini. That's why we need to come back to our senses. We balance uria turaria, uria turatungata Ngai mawira-ini maitu, so that tukorwo twina balanced life. Amen. Na theme ya muthenya wa umuthi tu directite wega muno. I request the IT guy can subject readings icio twaheo cieri. Theme kana call to worship ekumaga the second reading, nayo ni ekuite everything, the message of today in verse 17, coming back to our senses. Ini mundu emurakaru kana akirira, you are out of your sense. Na nikio wona mundu emurakaru kana akirira ndeciragia, no kienda kumenya mundu ndeciragia ni gwicokeraga. Mwana okaga agikuririragira agikwira atiriri, mami niki
ni kurira araruka muria niki ni handauge ni njoroge wa mugutha ruhi agikagweta njoroge amba gwicokera matata 10 tondu ndareciria nungienda wega mundu okae murakaru kana mundu oke akiriraga amba mwire horera aria riu wambe ucokie temperature thi nigetha hote kwaria twaheo uhoro wa Jesu akiheana ngerekano ya ciana igiri na ciana ici igiri uria wari munyinyi Jesu akiheana ngerekano akiuga augire agairwo indo ciake ciothe acoke aumagare athie bururi wa kuraya nake tondu ithe akenda utinda akiagiu nao akigairwo mundu indo ciake nyita kiu na nyita ciaku uyu wari munini akiona ni oi maundu maingi muno arenda kumira athie biu na akiumeria na Bible ikauga atiriri agethi bururi wa kuraya agethi bururi wa kuraya ona no kona ndamenya kuria arathi no kumeria agethi athiete bururi wa kuraya no ndaramenya nginya kuria rikinya thaa cigana na akiumagara kirikaniro giatwira ati akinya kuria athiraga akiingirwo ni roho wa kwinyarira mbeca iria ciothe ari nacio agituika wa gucinyua wa guciananga kwithinia gwiteanga to a level that agikorwo ona icio naga nyingi ti nyingi moko-ini make ni tondu ona nyingi ukoraga ndihakorwo na mbeca cia arevi matinyuaga muno nyingi ni iria ithiaga tondu ukora rĩngĩ okorwo rĩngĩ kũrĩa andĩkĩtwo aruti a wĩra mbaa mamenya ũyũ agũthaga cuba igĩrĩ akarĩo biũ rĩu arĩo biũ ona nĩ eragwo ũmũthĩ ona nĩthuĩ tũrakũgũrĩra igĩrĩ tondũ nĩ wona agũra igĩrĩ icio ingĩ ciothe 20 cikuma mũhuko wake kuga nĩ ndĩrendirie mũgũnda ndĩna mbeca cigana ona ũkamenya ũkongererwo ingĩ agacoka akauga andũ aya othe mehaha nĩ maheo rĩu no mbiru ĩrĩheanwo ũgakoraga most of the time mbeca cia revi tuo nyuaga inyuagwo na rĩngĩ gakuo ikashi na nĩkĩo endaga ona we wĩ mũtimia kana wĩ mũthuri to thikũ ici tene tũraugaga atumia matinyuaga kana ciana cia airĩtu itinyuaga when you go to university you see something different ũgakora maranyua ona makorwo me expert ona nĩo moĩ ĩrĩa ndũrũ ĩrĩa ĩna cama kana ĩrĩa ĩrĩ kũrĩania na ihenya by the end of the day mundu ucio ni ora. I remember when I was in university he mwanake baba wa wandu na mbeca nyingi muno mbeca nyingi biu na ruto ni aremagwo ni gwi control. I was treasurer wa CU gituika ehe reke ndimuteithagie aneaga 10,000 ngamuigira tondu athi nacio ndekuinuko na ndururu riu ndamu o wiki ngamune 1,000 o wiki ngamune 1,000 nyaike handu angemwira urathi unyuite nguthie nyihitie. And I want to thank God oria kaka kugira 1,000 ngamwariria kiugo kaka mwira niwe Ngai no akwendete anyuaga gakoma mutaro kero riu andu aria maiguanaga nake no kuga nye tugathie tukaria nake tugoka na finally after 1 year that guy became born again. Bwana asifiwe sana. Nitutige kurira arefi kana mwihia kai ithu twarutirwo ku. Bwana asifiwe sana. Kurio kuria Ngai aturutire agitukura mbeca iria ciothe ciikagwo kana mission kana crusade iria ithiagwo so that you transform them. Korwo ithuothe turi ahonoku, korwo ithuothe turi atungatiri, yugiko competition itaya na siasa tondu mundu etuaga nio nikio Ngai arehire maundu mataiganaine. Ugakoragwo wendo wi kuhunjia no ni wi kuhura keyboard, ona wendo wi kuinithia no ni wi guthoma Bible, so that we balance the nature. And that's why we should always respect one position. Tutiganaine na nikio tuoka kanitha-ini ya Ngai ona ukau all of us we are the same. Amen. Nikio mutumia uyu mwana giki kiahuthira mbeca ciathira biu athire kwandikwo wira wa kurithia ngurwe, kuheaga ngurwe irio na agiciheanga na oria wikaraga na mundu oria mwamenyerana na mundu no guambagia gugwika matharau kione ru ni atuika subua ona agikinya handu irio akiimwo no ngurwe ni irahuna na akiona atiriri ndigukua ngurwe ihaha
ngimenya ona ithuĩ tuliriaga hamwe nacio riu ona akiambia kuria ota ngurwe na kuria mena ngurwe kukura makombo no hali ile ni hali makiria na ngurwe ri. The Bible have said when he came back to his senses kwi ndio kiraga ugecokera ugakira ukona maundu maria ureka they are not okay, you decide otherwise. So what did he do? Augire ni gucoka he baba witu thie ndimwire ni njihitie ndua ndungata yaku ona ndukandue ta your son. I am ready to come back, but I thank God that wacoka he Jesu ona wihitie atia no ari kwamukagira. Praise be to God. Ati ona ehitie oguo ona nyaririte oguo ithe amuona no kumuhimbiria amuhimbirie ona uria atarukiirwo ona uria thinikite akimuiguira tha Ngai ni egutwamukira ni aroka gutuhonokia ni aroka gukwambararia tondo Ngai witu ni aroka gukuhonokia. Gutiramakania uri uhana, gutiramakania maria ugereire. The Lord is ready to accept you when you come back to your senses. Praise be to God. Na nikio even Proverbs irari atiriri irari horo wa njohi ati how painful is it, ni horo wa kiehatia ati mundu urio nyuaga njohi ni onaga ithaka muno ni mukenagia muno akona uria tunihireire akagia na tamaa wayo akameka hatia akanyua akaigua wegege ikuruka no pepe kauga atiriri but it is painful ihana ta nyoka ore mundu arumagwo ringi ni ta nyoka ukaigua the pain of it. Ikerwa atiriri after that maitho makagaruruka rangi ukagia na morito ndone maisha ma muriu ati agakinya ringi ni agoire ni aguthwo ni aumia ni akorwo na morito agatuika mundu irresponsible. Na njohi ni njuru tondu njohi itagwo njohi ni kuhaya gaga mundu ugakoraga ati handu ha uthi ugure nyama kaba ugure njohi. Bwana asifiwe sana. There is a program tunayo itagwo Inua Ndugu Initiative kuria P.C.E.A Murang'a. We meet with those arefi reke ndimwire ni guku ni Nairobi urothi kuria matauni kuria macinani nuku marakenyua ngari ya 10 na ngori nginya njohi ya ciringi 5 o aigua tu ni muriu warora ciana iria i hau. There's a day we had over 100 arefi. Riu tumekaga atia tumetaga tukamatherũkĩria mitwe ya mburi na ya ng'ombe na ngima na thufu no ni makoma maria hutu ungikakora mũrĩu akĩrĩa kĩroko nĩ kũrarĩra ainũka mũciĩ mami wao arugaga irio na magathambia thaburia uguo gũtirĩ kĩndũ akoraga kũu. They opened to us. Rĩu mũndũ ũcio akoe mũhũtu rĩu tũmaheaga irio makanyua thubu rimwe tukahoya nguo makaheo magekĩra tugacoka tukamarĩria and they have really transformed. Praise God. That is the only way we can help them. Ugakoraga mbeca ciaku urakora irabu no kuneneha iraneneha no mwana waku ni kurarora. That's why the Bible here is challenging. Ati mundu ucio agatuika wa tuhu. Ati ugukora mundu ucio aumiite ugakoraga anyuite njohi akomete na cuba. Ndironire ongi thiguku-ini akanyua njohi cuba nyingi no kuri andu matariaga kuringana na strength ya thakame akanyua cuba nyingi agacoka agacithiururukiria uguo akoma hau hinya wake ati ici ciothe ni nie nyuite yani aregaciria ni cuba iria ciothe anyuite na kuri uguthaka akamwetu ona ndaninaga agakorwo aritwa agathira. But the end they bite like a snake
and poison like a viper. Kaya tuteithie. Todo our society is sick. And that's why today, Healthy Sunday, iroka gwetha njira iria tungihuthira to bring a healing. Our society is sick. Let's see the sickness that are there. The first one, physical illness. Andu ni arwaru mwiri. Andu ni arwaru physically, they are sick. And how are they sick? I'll give you next slide. That was a student from university that year, ekaga medicine. Mwana ucio physically is sick ndio wa konyua akomete mutaro. Education without character is useless. The second picture you can see, ucio na ithe na morio. Ithe okire yareo mbere aingira rungu. Na kio kimwana kiagerera hau kiona tari kwao mucii iyo kaiga koma hau iguru. Our society is sick. Riu no ngiukirio ngi, no ngiaririo ngi. And imagine those people in the house. When these people are sick, those who are even more sick psychologically ni aciari. Atimia ni momagiriria maundu maingi. Mutumia guka akarumo nginya ni muthuri na akomiriria. They use wisdom. They are sick. The third one is emotional ailment. Uti mundu takona stress. But all matters level ya stress. O handu hothe stress gutiri mundu utari ona president. Ajo ni makome na nyingi gutokera. Mundu takona stress ni shokora. Shokora ndo na ru. Na ikokora akomete corridor-ini and does not care. We ugiru ukome corridor. Ono ndungiona toro. Na ukora mundu ucio ono ngimukirio guo ndokiraga. Tondu akwa iganeire. Emotional. The third one is intellectual. Mesiria. Our intellectual element. Ndoingi ni arwaru hakiri. Igure wageithio ni mundu oguo ona ndona muona. Muthenya ungi ndirakugeithirie urani assume. Reke ngwire ti maitho monaga ni hakiri cionaga, maitho ni makumurika. Mundu no akorwo ari haha no hakiri ciku raihu muno. Ni maundu maria tukuite in our mind. There are so many. We are saying that we are sick, but it is only God who is going to intervene so that we are able to manage. Praise be to God. O haria wathie ugakora ruru. O haria wathie ugakora ruru. This intellectual. I was saying in the first service. Tutiko tuhanaine. Atumia othe na athuri othe tutihanaine. Ithu athuri mitwe itu iko hakiri citu iko ihana tuthanduku tutu. Kana guti mundu to chiri cube. Thousands and thousands of cubes. No ni tukoragwo na ka box kamwe getagwo nothing box. Karia muthuri nikio wonaga twiciragia undu umwe ihinda utariri. Tau tha ici ti undu ndireciria, ndeciria kira ndirahunjia. No mutumia akwe haria na areciria kira ndirahunjia na ni areciria kira kuruga sapa na rucio ciana igekira kigithie cukuru. Na guku. That is a woman. I'm giving an example to all the women or all our mothers. They are like that. Riu yo nothing box ni challenge. Todo withwe athuri mundu wothe kai nginya muthuri uria mukuru. There is instant of time we normally think absolutely nothing. Kwitu tuko utare kindu reciria onaki. Kamuri ureciria atia utire. It is in the nothing box. Na nikio wonaga tutingihota kuruta maundu maita meri. Muthuri wa mwira rora karia akacemokage haria na ni themwe na ni arenda kuona kuria siasa ikinyirie ku kana kumenya rucio niki kirathi na mbere. It is either iria riitike on the news kana athia ikaria iria a miss news, but not both. It is because we have one box and we think once at a time. When we go to our mothers, our brains ihana chain of wires. Nona mawaya mare ure mahana uguo na waya hari ingirite mwaki na ndingihitia. Uguo niguo our mothers are. Na nikio mutumia ni egukorwo nyumba ni arona news ona matiendaga news, mendaga kibindi kiria giukaga kia kirire ya India
ni arona kiu WhatsApp ine ni araruga gathie WhatsApp ni araruga mwana ni araria ona ni araroka muthuri ni aracoka, and he will not miss anything. Na iria ni rigucamoka na ritigoiteka nena gitunguru na no arahura thimu ukinyete ku, but driven by emotions. Na nikio mutumia ni ahota kuiga memory, no muhitirie miaka 10 mithiru ni agakuririkania uria wekirite riua ria hanaga atia kana kwari na matu na kwari thaa cigana na ndangihitia. Rimwe mutumia na kwanjira no aririka mundu uri guikarite ari uma na thikati ya buru, hai buru ni ndinona kindu ta kiu tondu ithui we in our nothing box we were concentrating on what was being preached. No we ahutirie mothe wa muri ona we kwi magintaririkana we ne ukorwa akiririkana. We are like that. We only need to do one thing. We remove the feelings and we put Christ. Our nothing box we put Christ and we'll be able to move far as a family. Tutihana ine ni muthuri na mutumia muko muhana maiga makware riria riumaga ria machine kati ria darugo na riria rienjagwo na kuria oguo komo maria momu, but they are brought together makanyitithanio na thimiti nigetha makoperate, and the cement is love. Na riria maga good ingredient no gwatuka matukaga ugakoraga there is no love. Riu twagire you understand one another. Andu maturagio ni ku understandana. Hirenge ni ndire mwaria muno we ne mwaria muno, riu akiaria ngagithikiriria na ni ngagikira akanyona ndibukiri. That's how life is. No weterera ukoro we mwaria or I force you to become mwaria ni ukwihingisa. So the thing is to understand one another so that we are able to overcome. The next one is social ailment. Social, the way people interact with the people. Those who are students, isho ni ciana cia cukuru cianywete njohi igeikio rori-ine na cikio rori-ine ri I followed what they were saying. Maugaga atiriri, ndiribora tutwara kahora nduyu matume ngari na matwarwo borithi, and they are excited there makuetwo ni ngari. That is social ailment. Another student there from a university, he had got an A-. You can see how life is. The society is sick. The next one is family conflict. Tene ndungionire mami wanyu akiguthwo ruhi ni baba wanyu, but nowadays things have changed. Tene ungiakorire ringi mami ne uma bedroom rucini aibite haha ona ndarona wega kana ona ritho ritirona marire makirwa na muthuriwe, mam akorio ni mwana, mam mbona umefura hapa, ndiguthirwo ni frame ngiuma ngorire thitima ciurite ndaguthwo ni frame ya murango ndangiuga ni muthuri. But today mwana onaga ruhi ruhitukite rukagera iguru wake rugathi kugutha muthuri kana mutumia. It is because we are having an ailment. We are unable to have control. Our society is sick. Mutumia kuria Nyeri mena ciana ciake igiri airetu mahuraga ithe, no airetu marauga abu makauga atiriri, oi baba ndukorage mami na no uragurwo muthuri no urahurwo, no muthuri no urahurwo, no airetu marauga abu, oi baba ndukorage mami, oi mutigere hau. Athuri magiura ai mutumia muthuri ne ruraga mutumia wake, athuri magioka moka makorire maundu ti uria mari, muthuri erungu wa metha arakinyirwo guo na muti ni mutumia akiuria nyina wang'ani akai kurathia atia, he ithe wa Njoroge niki ureka rungu wa metha. Na riu tondu ni arenda ku defend mutumia yake ugire guku ni gwakwa gutira andu itangiikara hidio anogeretwo proper. The society is sick. Spiritual ailment. Our society is also sick spiritually. Na nikoraigwa kwina sarakasi nyingi kama ile ilikuwa Shakahola, kama hii ilikuwa imechukuliwa na Jichopevu, mwiritu agetwa ni mugonyoku kanua arutitwo street ne hapa tu Nairobi, akagonyoka kanua agoka kanitha akahoerwo ni pastor kero kikuje Jumapili utaona miujiza.
and it happened. Agioka Sunday na miujiza agioka ahetwo ngiri cigana igiri na akiruta wira uria kanua kari kagonyoku ikareho video clip uria kanua kari mwena na riu nikarekirwo alignment riu sawa. After that mwiritu eciragia ni gutura heagwo ngiri igiri after certain time. Kumbe tiguo pastor arekanirie nake ndiru ciake cia githirire. Finally what happened? Atigirwo athire akemu expose kwe media. It was so shameful. People are taking advantage of people. People are taking people spiritually desperate. Let's read the word. Let the word guide us. Let us preach Christ. That's the way to go. You know, in US, preaching yago kotita ya US. The way you preach here, but even the way you preach here is different than you can preach in the village. When you go to US, you cannot tell them they'll be blessed. They are already blessed. Preach Christ. That's the way. You have good health. They already have good hospitals. They have good health. What are you telling them? Teach and preach Christ. Otherwise, wanakuangalia hivi kama movie. Na wamesoma. They have read even the word. Others are professors of those Bibles. They teach that theology. And they want to assess you how you are preaching. It's to be dynamic. Even the way we preach here is different to the way you go and preach to the youth. Even the way you preach here is different to the way you go and preach to Form 4 and Form 1 student in high school. We must be dynamic. Our society is sick. Ukona rege mohuja arahujeria youth ciana cia cukuru cia Form 1 acirutaga daimono itakiwe ginya daimono ni ndu cirageria gwiciria daimono riu akamio atari chemistry daimono ni molecule kana element. So he cannot understand. He don't understand. We are confusing. That's why I'm saying that our society is sick and need to be dynamic and preach Christ. No kakora ginyage neme tire mundu athoma kahari akaigua kweli demwete agoka na Bible na agoka na maundu make. I saw another one pastor edagia kufuri agoka na kufuri kanitha kagura matano uthio hingengeti gwaku gutire daimono igoka lakini tutige kuhenio. Imagine mundu agioka kwire muthuri uyu ndona wina tai njega na shati ya blue ngai anyoni atiriri onengere thio gure yaku. It's good to be realistic. Let us not take advantage. Let's preach the true Christ. That is the way to go, so that we are out of this element. Like I told you, Bible, read the word. If it is giving, the Bible is very clear. When you give wholeheartedly, tumebarikiwa kwa njia tofauti. Kwe mundu rathimetwo na instruments, minajua we can employ people to nwe kanitha ciandikaga praise in worship, mandikago every month. They are paid. Gutiri rogi arutaga. But them they have sacrificed. It's just an appreciation. You cannot be able to pay them. We are talented and blessed differently. The way we give, no corona dokorogo na besha, no kauga atiriri kanitha no uria uheagwo ngiri na matano wako hatari ni wira ucio ngahataga every Saturday ngiri imwe na magana matano. By the end of the year akona we have 52 Sundays. Kwa hivyo akona 52,000 arutete ucoke wongerere 13,000. Simple mathematics. Ucio mundu darutete sa offering ijinge fiu. Kurio kinake urathimetwo na kuina. Choir, they sing for the Lord. That is giving. There are many ways in that is a topic of another day. Let's proceed. The other one is environmental ailment. It is also sick. Garbage everywhere. Because our society is sick. The forest mitiratemwo time tumane hadu koro miti no yarie no miti ne aragia. It talks when the weather changes. Mututeme fio na inywe bura mwifage. It is sick. Occupation, dimension, mawira. Our society is sick. And what can we do that we can be in a position to overcome? I have 4 points that can help us to come back to our senses in order to overcome the ailing society. Point number 1 is prayers are a driving force. Mahoya. Maombi iko na uwezo. I have seen the power of prayers. I remember one day when I was defending
my PhD, kuna lecturer alisema haka kamekuja biu kusoma hivi, I will make sure that you will not pass through the first defense. Na mimi nikaenda Katoroni nikaambia Mungu amesema hivyo. I was hinted by my lecturer. Amesema hivyo, lakini kuna yule wa mbinguni. So mimi nilienda kwa maombi very early in the morning. Gira Ngai kuri andu agiria niko mabatia hanini hituke masoke mokage. That's what happened. We were 10, and when I was defending, I was number 2. So that man who was there and he was the chairing the meeting, ahorirwo thimo ne VC. Akiro, you have an urgent meeting, so you must attend that meeting and you chair it. Akaenda athiire enda umeria Gira Ngai ne amwabatia nyine dakuga ngihituka ngidefend na tukirekia. When the verdicts were being given after 2 hours and my results were told we have qualified down to proceed to the field, he came back to the meeting. Gira Ngai no amoshokia niliahitukire. There are some prayers that you make that God abatiria andu amwe uhituke okage thutha. That's the doing of the Lord. So there is power in prayers. So there is a story about a woman that is called Dr. Mark. Now Dr. Mark, he was a surgeon, and one day he was going to a conference, and when he was preparing to go for a conference, it happened ndegere athiaga nayo gukigia heni bura huho kifi ndege ikiremwo ne guthie. He had gone for almost an hour, so he landed. Hari aradire hari na kamushie akiingira kou aingira kou agikora mutumia akimurugira cai na murugira cai ire mutumia ucio akiuga ahoithie ahoere cai mutumia akihoera cai dikana uri weta mundu ahoere kindu akahoera agacoka akongerera mahoya mangi mutaumaho tirio murahoera ni ambia maundu mangi akihoera mwana akira Ngai nduire nguhoyaga unjethere mundu na riu ni ndona nwarehe muthungu oke nigetha he mbeca nigetha ndware mwana wakwa thibitari ni wi ndimuhoire miaka 2 na riu Ngai nwarehe mundu ndahoya Ngai umuhuthire nigetha mutware kwi Dr. Mark uria uthinjanaga nigetha mwana uyu waku ahone thiini wa ritwa ria Jesu ndawe na ndacokia ngatho. Amen. Dr. Mark nginya hinguririe maitho uyu ni irie kuhoyagira ni cai kuhoyagira riu ni ambiririe kuhoera mwana akimuria kai guthiete atia agikimuhe karugano ka mwana wake akimwira atiriri mahoya maria utuire uhoyaga miaka 2 the Lord have answered today. I am Dr. Mark. Praise God. Mutumia ucio akenire na mbura igithira hau ugithereruka makiingirio ndege magithie mwana agithia agithondekwo akihona, and after many years that boy athire agithoma and he became a surgeon na akiuga ona ritwa riakwa na nguricenjia nditagwo Dr. Mark, so he became Dr. Mark squared. As we speak today, he is a surgeon. Kwe maundu mariukaga kwe huhanio iriukaga nigetha mundu ucio ambia kuhudumiere atanathi kuria urenda Ngai agutware. Praise be to God. Yani kuna kuwa na gefi gigoka kiundu tu gigoka to stop you for the blessing to happen. Praise be to God. So it is always good to have prayers, and it is going to help us to come back to our senses. I am very sure nijwe muciari aciarire mahoyagira ciana ciao, and it is good no gukorwo na mwana uyu prodigal son ithe amuhoeire akamuhoera ringi onora na acoka ni amumukirire. Number 2, work on your character. Somebody said education without character is useless. You have seen those boys. Education without God is nothing. There is no way you can do, even in our families. Without character, we cannot succeed. Even salvation without character. Mudo amenya ngo ni muhonoku na metugo. It is character. Ndukithio kuganima ndi muhonoku ni honokio wakwa. You know there is no salvation the moment ya guthimo level yaku yo honokio. Your character will speak loud. Praise God. Kwali athuri atatu arefi magikuona ni tukutuku. Ume stage uria tukutuku thia kaikira mukaingira andu atatu mari ariu na makiingira na makihinga na magithina mbere na stories yao. Mundu wa tukutuku akerurumia tukutuku
na akihoria acoka akimera umai. Umwe wa mbere akiriha, wa keri akimuruma, wa gatatu akimugotha ruhi. Wa gatatu waguthira kiruhi akimwira reke nguire hindi ingi ndukana tutengeria uria watutengeria muthenya wa umuthi. Uge cause accident ona ndukwihuguraga ukihituka ngari iria ingi, hindi iyo arurumirie naho. Look at that character. Uguo we hakiri ciake aigira haria, so you can see what happens when you drink. It changes your character, it changes your moral values, and it makes you something different. Akina utukwa review atatu makaigira boti ya river Tana uria makurucaga uguo. No riu twao nito boti kohagirirwo mukanda-ini ke mai-ini gatigathie, makiingira kaboti-ini na makiambia gutwara utuko mugima kuma thaa 4 cia utuko nginya thaa 11 makirigo anga ni mahitirie mairanage ni tuhitirie njira ai reke tuthie nginya kuria kuri kiira. Mecirire mathia along the river, they were very tired nginya makiambia gucenjania wira. Finally what happened? Mokira gwathererũka rĩ makiũrania by the way rĩ no horire boti. Kumbe haria mohereire boti ona maraidi boti ĩrĩoha ndĩrathiĩ. Ukona matina hota gwĩciria, they were out of their sense, but when they came back to their senses they were very tired. Wakati mwingine when we come back to our senses ukoragwo ũhũthĩrĩte hinya waku ukorwo wĩ mũico wĩ rũthingo-inĩ, ukona anga ndirĩ na ũndũ ũngĩ ũkaina ndio ũyũ ũndũ ũngĩ yeterere gocage Jesu. Please wacha tusigoje kata kamba. Kuri mũndũ wohetwo hau na no kũnogora noga, achiria kamba na Mungu atakupeleka mbali. Amen. Tutikahane digiri, character ya digiri. Fuda ni fuda. Ona ukiona ni fuda ya kanitha-ini, fuda ihorerete ugo ikaraeta ihonoku. Ona ciria ya thi matu-ini ingiheo gitita kiria gia mutungatiri ikare hau kwa mathabahu. Mutungatiri ameki sure okorwo ni uhikia kunyitithanagia anyitithanie ithaa ria ritanaga ria kinya ria kugamba, tondu ya kinya ithaa ria kugamba no iri gamba tondu ni fuda. The character of the donkey must be portrayed. Ni tondu thiine wayo ina udigiri. Thiine waku ri, what is in you? Somebody said, there was a professor who was saying, rire wonaga andu me handu oguo mundu agagukinya oguo ukaigwa gwita reke huthire tukiugo ngui ino ni kuonania ngoro ihoire tugui tuingi ni kuhinyuka ruga. We wahihinywo ri, what comes out? That is your character. That's what portrays what is in you, what comes out when you are pressed. Ukigwa mundu ahekwo akauga Jesu ngoro-ini yako hata kuigwa kiahekwo shidwe ukiahekwo ngoma, what comes out is a challenge. Number 3, never forget any good thing that one did to you. Tukanariganirwo ni wega mundu kana kindu kana Ngai anagwika, ndukanariganirwo. Rimwe ni turiganagirwo, tutikanariganirwo. It is always good to keep memories of good things. Na nikio urona mwana uria to ni amenyaga uria muciari amurerete wega. That is why he said I will go back to my father. Ni andu ingi mahonokaga magacoka njohi-ini, but when they come back to their sense makauga atiriri mareke njoke kwi mami witu ucio nowe. And what you help us to come back to our senses, it is having good communication. Uria tura communicate na ciana citu, uria tura communicate na andu aitu, andu aria twandikite wira. That is the only way we can bring healing in our families, in our conflict. Let's learn to communicate. Ni wega kwaranageria. Rimwe atumia ni tumekaga mistake. Wina muiretu waku wa wira na ndona mwira kirie kuruga na akorwo ringi uria warehe ni wana gukuruguru endete ngima akemena, na we ndwendete ngima, wendaga ngima Saturday. No riu tondu na mwira ri ugakoraga arugire ngima na gakima.
ugoka go complain utanakimwira we waga kumwira objective ile koraga we haria ngima na mboga na matharu no cio rikoraga akiruga. It's learn to communicate, because where there is communication there is relief of things, so that we get out of our sense. Tutika make mistakes because failure to communicate. Tuaga kuhujeria refiri matikamenya Jesu. When we don't speak to them, when we don't speak to somebody who is stressed, we will never help them. Mudhuri na mutumia makahitania makomaga bedroom emo makihigicana kiroyo komage ya mwana na ningakoma guku. Then they brought a communication desk. Gutire kwaraniria, riu ni kwandika message, no riu message gutiari thimu, ni kwandika. Athie toro kamwandikira good night, na agoka agathoma akandika same. Muthenya uyu ungi wake up, have a good day, same. No muthenya umwe ri muthuri uyu ni athiaga bururi wa nanja na athiaga na ndege. Riu akimake sure ni athie toro tene, agithia akiandika message, please my wife uniamshe by 5, I have a flight at 6, have a good night. Akimutumia agiuka toro agithoma akiuga it's okay, same. Kiroko mutumia okirire thaa 9 agithia akiruga cai na agitwara metha-ini, agicoka akihariria indo nguo na kiria giothe guthie gwikira akicihariria, agicoka agithia haria thaa 10 akiandika message wake up na agithi toro. That morning mutumio athie toro. Muthenya ucio muthuri arathimirwo na toro okiririo ni miruri ya riua 7. Muthuri arakarire ona ndathire gwithamba, athire bedroom kwa mutumia akimurie ngwirire unjite wangathia, akimira ehe oka magithie haria metha-ini, ona akimutwara riko akimuonia cai we metha-ini ni muhiu, akimira gwetire thaa cigana, thaa 10 ngikwira wake up. Muthuri no metha oire akieheria, akimira kuma umuthi ino metha tutigocoka kumihuthira, magicoka room imwe because of communication. Muthuri atigirwo ni ndege niki? Lack of communication. Let's learn to communicate. Ona mishini itu eria metha we ondoa meza na Mungu atakupeleka mbali. So it is good to forget the past. It is good to have wisdom, because wisdom is power. Niwe gaga tukagia na uge, ni tondu wisdom ni tuteithagia gwika maundu manene. Mwana uyu korwo ndahuthirire wisdom, ona muthi uyu ongikorwo me Bible-ini mangituire na ngurwe, but he used wisdom. Ona we ni maita maigana ni njui ni interactaga na nginya na andu matari ahonoku, brothers and sisters and your cousins, and they drink. Me all my professors wa physics walikuwa wanalewa. It requires salvation and your principles and your wisdom. Akakwira umuthi turacemania restaurant for supervision, ugwika atia ugathie. It is your character and your principles that will sustain you. Otherwise tunakutananga na vitu mingi. We must use our wisdom. Praise be to God. And I was giving a story of a man, mutumia muthuri wake akage mureu. Johi ti njega ni ritu, it is movies ungithoma stories cia Johi ndunginina ni nyingi muno social media. Muthuri agokage mureu very late. Okay, mureu muthenya umwe akira mutumia amuhingurire, mutumia akirega kumuhingurira akimira acoke kuu auma. No riu hau nja ni hari na drum ya buru ya mai. Mutumia akirwo ni muthuriwe, ni no ndiikia ndiurage. Mutumia akimira ndiurage, maisha kiri maku. Muthuri athire akioya kihiga kinene agiikia duramu-ini pu. Mutumia akiuga haiya, kumbe muthuri uma serious. Mutumia umire iheja akimira ndiuma serious, agithie guita muthuri duramu-ini, agithie kumu agite atige muthuri thiini ndagagikua ni mai. Muthuri ekuhithite handu, muthuri akiingira nyumba wega na akihinga murango no weja. Mutumia aicoka akimwira atiriri, hingurira. Akimwira ndira kuhingurira, coka kuuma, coka kuuma. Akimwira hingurira,
Ndio nĩ thaa 10:09 10:30 oguo mutumia akiuga mbu andũ othe magĩũka nginya cifo moka rĩ cifo akiuga atĩrĩ ithe wa ng'ania nĩkĩ kĩratũma mũhingĩrĩrie mũtumia waku nja ngĩmwĩra cifo niĩ ndirĩ na ũru mũũria atĩrĩrĩ nĩ thaa 10 auma kũ we mwega gũkĩte gũ solutions rĩ what do you expect wote walienda akomire hau nginya kĩroko na nĩ gacohi gathiraga 7:20 kariwa kara maũndũ mahĩngĩcanire ũguo. It is always good to have wisdom. Akĩmwĩra ndigakũhingĩrĩria rĩngĩ ndũgeterere ũthome ũgerere kĩgeranio so that you become wise. It's always good to have wisdom. The wisdom this boy used is the one that made the father to accept him. Even when we go to district, rĩrĩa twathiĩ district-inĩ rĩngĩ mĩciĩ-inĩ, let's have wisdom. Let us not be too sensitive. Kumenya twathi kwa ng'ania tuikairagira gĩtĩ gĩake wega no kwa ng'ania nĩ karubaũ kahinya mũndũ kauga kũmũrĩno mũtirenda gũikara. These are the things sometimes make people even to disappear from district. Nĩ tondũ nĩ moya atĩrĩrĩ twathi kwa ng'ania is treated special, twathi kũrĩa we are not treated special. Please let's balance. When you come in the house of the Lord, come with one agenda. Everyone is important, everyone is valuable, kila mtu ni wa maana. Ni vizuri kuheshimu kila mtu, tutiganaine na tutikaiganana nigetha to balance the nature. Korwo ithuothe tũrĩ atongu rĩ, korwo o mũndũ nĩ arĩ supermarket rĩ, ũngĩgũraga kũ? Gũtirĩ. Nĩkĩo ũyũ karathimwo na mboga, ũcio ũngĩ matharũ, ũcio ũngĩ ngima, nigetha ngagũra ngima gwaku tũgacenjania na matharũ. That's the way, that's how our church is, and everyone is important. Mũthuri ũmwe nĩ agũrire nĩ atahaga maĩ kuma rũĩ agatwara gwake mũciĩ a distance, narĩ na nyũngũ igĩrĩ, nyũngũ ĩmwe njega na ĩmwe yarĩ njatũku, no mũthuri ũcio ndanogaga, akuaga nyũngũ icio cierĩ ikuĩte maĩ, iyo nyũngũ teno igĩrĩ. But one day harĩ ũguo kareire kamũtĩ-inĩ akĩigua nyũngũ cierĩ ikĩrumana. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ciarumanaga no nĩ ciarumanaga. Rĩngĩ nyũngũ teyo neyo ĩno ĩrage we wĩ mũru mũno, wĩra waku nĩ kũhinyĩrĩria ũyũ ũngĩ, ũhinyagĩrĩria mwene, gũtirĩ ndũngĩwĩkaga, ũtũmaga noge, ũrehaga maĩ nuthu, niĩ ndĩ wa bata mũno, weka ũtonaga ndehagĩra mwene maĩ maihũrĩte nyũngũ akahũthĩra kũruga na kũrĩa na kũnyua. We you are useless, we no wagĩrĩire nĩ kũragwo no teyo. Na nyũngũ ĩno ĩkauga niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ona korwo ndehaga tũmaĩ nuthu rĩ ndĩ wa bata. Mwene akĩigua agĩciĩta cierĩ, niĩ ndiũrĩa ciĩtire no nĩ aciĩtire nyũngũ cierĩ, ũkai haha nĩkĩmũrerana. Ĩno nyũngũ ĩkĩambia kuga ũyũ nĩ akũnogagia mũno, nĩ mũgatũku, akũrehagĩra maĩ nuthu, we nduonaga ũkĩnoga, ũrĩ wakua bunda ĩkue maĩ nuthu mwena ũmwe na ũyũ ũngĩ ĩgũthiĩ na mwena ũguo. Rĩu mũthuri ũcio nĩguo akuaga no ndanogaga. Rĩu ĩno ĩngĩ nayo njĩgĩkauga niĩ ndĩ wa bata, nduonaga ngũrehagĩra maĩ ũgethamba namo, we ndũngĩona ndĩ wa bata. Kĩmwĩra reke ngwĩre kirai inyuĩ rĩ, tũgũthiĩ rũĩ na tũtigũtaha maĩ tũthiĩ na tũcoke. Cigĩthiĩ rũĩ na igĩcoka, akĩmoria atĩrĩrĩ harĩ ũndũ muona ĩno nyũngũ njega rĩ yerire no yaugire atĩrĩrĩ no tũmahũa ndona tũthaka mũno mabarabara-inĩ manĩ tũthaka nginya ndĩrona andũ maroka makĩroragĩra. Akĩmwĩra thikĩrĩria, rĩrĩa ndamenyire nyũngũ ĩno nĩ njatũku rĩ ndahandire mahũa kuma rũĩ nginya mũciĩ nĩgetha ĩgaitagĩrĩria maĩ kuma mũrũĩ nginya mũciĩ, na nĩkĩo ũrona mahũa me mathaka ũguo. We maĩ marĩa ndethambire namo last year ndingĩririkana, no ndirikane ihũa rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩa ya bata, nĩ tondũ andũ nĩ maroka kũrĩrorera. Njogu nĩ ciaraga kana, mũthũngũ akauma rũraya akahaica ndege agoka kũmĩona, no ngui nĩ ciaraga ciana 36 na ndũkaigua mũthũngũ agĩũka kũmĩona. What are the principles that guide us to become back to our senses? I'll be very fast. I have summarized them. Kĩndũ gũthiĩ wone mũciĩ gwaku ũrĩaga na ũkanyua. Gũtirĩ mũndũ ũtendete ngũkũ, togaga ngũkũ ihakiri igĩrĩ no nĩ ciathomire. Ũndũ wa mbere, one thing that will help us to come back to our senses is good planning. We must plan. Kĩmwana gĩkĩrĩra gĩa planire, that is when things changed. Ngũkũ yambaga kũrekia matumbĩ ĩtanakomereria, akorwo yaku ĩkomagĩrĩria kĩrekagia thiĩ ũmĩthĩnje ũmĩrĩe capa. Na ũndũ wa kerĩ, discipline. Ngũkũ nĩ ĩrĩ discipline. Yambia gũkomereria matumbĩ, it minimizes movement. Ũngĩkona ngũkũ yaku nĩ yokĩra kĩroko yathiĩ gwetha cai thaa 4 ranji gacai ga thaa 10 na kũrora ngũkũ ici ingĩkana icokire, matumbĩ mau magatũrĩka rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ kũmĩthĩnja
ciana igakuwa rucio igithi cukuru. Discipline. Mwana uyu ndari na discipline ni kierire ithe nengera indo ciakwa njoke mucie jo thie bururi wa kuraya. But when he instilled discipline in himself, that is when he went back. Gutira andu atari discipline ona arefi. Ungikona mundu, ungikona ndereba guthaa mundu na maria, kwanja agakinyiriria maguta aguthe mundu na maria ehere bara, ni kuonania this is an extended indiscipline kuma primary. Andu mahitanirie na mwalimu. Number 3, sacrifice and self denial. Nguku ni imaga ikaruci urito wayo. We must sacrifice. Nona kimona gikinigia sacrifice ile gushoka kwake muci one kiti atia he sacrificed. If we want to come back to our senses, we must sacrifice. If we want to help people to stop drugs, we must sacrifice. Health Board is sacrificing to give free services so that aria morite mashokere. It is good to take care of ourselves. Sacrifice. It's good to sacrifice. Number 4 is indiscrimination and generosity. Nguku no ikomererie matumbe ma nguku o yothe ni maita maigana. Kwaja tukuku tutu nini to digital twambia kurekia kagamba kuma kiroko ugikinya ranji kanogete karekia gatumbe kaigana hau wathi hau urora itumbe ukona ni matharau no nguku itu irereketie miaka 2 miaka 3 ona ndiri iragia nigikira kugia hiyo ujenzi wako umetaga mayai kidogo na unashida ukiropokwa hapa tu unataka kutaga mayai kutoka asubuhi. Jogoo anakusaidia kusema ni mani arenda kurekia. Indiscrimination and generosity. It is good to be generous to serve God. When you are talking about helping those who are drunkard, when you are helping those who are taking bangi, and by the way, in research, ukigushia fagi once, that is science. That chemical tondu fagi koragwo na over 1000 different chemicals. Chemical icio cia fagi ni cikaraga thiini wa nerve part itago axiom for 27 years. Na fagi ni yumaga mwiri and it come out with a behavior. No mukore muikarite na mundu ugo ta guku kanitha-ini ithuothe ni kuoya twarahoya mundu arugame oye ndarama ambie kuina ngatho ici ndacituma ni fagi rauma. It come out and it come out with a behavior. That is science. Another thing about bangi, it causes something called hallucination. Na Bible ni area the first reading about kuona marudurudu, that is called hallucination. Hallucination is the alternate way of seeing things. Nikiona mundu wa bangi no imutigwa maiguaga mehairi no korwo agithii uguo ona kana neto mai especially ria kurite makona thina muno anyui ya bangi tumai to nini uguo ona gatare iria. It happened. I remember when we were in form 3. Twaromana imwana cianyua, we were 2 boys who are not taking bangi. Cianyuire bangi tugithie mubira wa football. Na kugia na icio ya penalty. Na kadere ya guthaga penalty. Ni anyuite bangi wega kiroko to niyo yari expert. Riu niyo ya guthaga penalty. Acokire na thutha kindu 50 meters. Agiuka atanyerete. Na ndio goru ciari cia bao, cia miti. Reke ngwire na cukuru yari na mubira ucio umwe. Goalkeeper niyo ikimwana giki nikinyua bangi. Riu augaga ati ni atiraga rita ati onire goru ta nini muno. Riu akiona acoke kuraihu ni gothokia guthe. Ndirakwira aguthire mubira ucio ukigutha goru, mubira ugiturika, muti ukiunika, mubira ugithirira hau. Hallucination, alternate way of seeing things. Nikiongea mambo ya bangi about drugs because I teach about drugs. It's a lot. Hiyo ni kidogo tu. Ona ukioga korage na homa athi mugunda kurima. You know the problem of bangi is one. If you take bangi targeting to eat, you eat a lot. If you take bangi targeting to dig, ukurima mugunda wothe. Oru afangi ni oguo. Ta muruto ngi wauga gati athiaga kiceni arora thaburia ya ngima na ni ciana 800 akauga ngima ino no ndimiria ndi wiki arona ge kanini muno. Let me not talk about that. Faith and hope. Mundu ni agire na faith na ni agire na faith nene muno na ithe that if I go home I am very sure my dad hatanikata. That is the way. Even us ciana iranywa dawa fagi, let's have faith that they will change one day. Even in our family, asiari aito, nikifafa wito kana mami wito,
Nanyua joy kana nyua thigara. Have faith and pray for that person. One day that person will transform in Jesus name. Bwana asifiwe sana. And then sensitive. Guku ni hotaga kumenya matube maria fertilized and those that are not fertilized. Na kionaga guku egitara-ine ithiurukagia matube na mukanye. Itube rira ritari na njogo irirutaga na nja. No rira rina njogo irirehaga gatagati-ine nigetha rigie na enough heat and temperature. To ni oe riu no rio ringituikaga cui. That is sensitive. Angĩkorwo ngũkũ nĩ sensitive, what about us? We are told to be sensitive, but don't be too sensitive. When you become too sensitive, you become dangerous. Wana mũthuri waku rĩngĩ kana mũtumia waku nĩ araka maũndũ sarakasi, you become too sensitive. But you only need to have wisdom and control your sensitivity. Tutikahane ta mũtumia ũngĩ haha. Mũtumia warĩ mũhonoku arĩ sawa. Na nĩ ahoyagĩra mũthuri wake mũno. No akĩrora akĩona mũthuri ũyũ nĩ arangia mũno, tondũ okaga hĩndĩ ciothe anjĩtaga ng'ombe, ndiĩciragia maũndũ maku, nĩ ũrugĩire ciana we wĩ ng'ombe. Yani nginya ciana ingĩerirwo ciĩ grade 2 icore mami wao, igũcora mami wao ena skirt no gũkũ igũrũ nĩ ng'ombe. Ĩto makĩoĩ rĩtwa rĩa mami wao nĩ ng'ombe. No mũthenya ũmwe rĩ, mũtumia ũyũ akĩoya mũthuri ũyũ gũtũranumaga ihinda rĩigana atĩa. So she became sensitive. Ekire atĩa? Athire akĩoya super, akĩoya ino, gũtirĩ mũndũ toye ino. Agitaima haria muthuri okaga akaria ahuna akambia kumuruma akimuragia ng'ombe yakwa ni warire gitanda ng'ombe yakwa ciana ni ihunire. O rire muthuri arathie gwitia ri akioya ino agikia kanua. Ugiikia kanua nikikaga yuma muhuyu. Ikiuma muhuyu mutumia akigwithia thi akimwira oi muthuri wakwa na niguo kwendete ndakua gutigwo nau ngoro na niguo kwendete ndakua ri ugutigwo nau urirugagirwo no muthuri wakwa. Ni wikwirire service ya mbere tugire njohi ithire maundu meri kumakio kana kuhurwo na riua. Nikio takiona murefi muthenya ukiona murefi muthenya he kanyamu angereire iyo ti njohi iramutugugia. So muthuri akiambia kumuria urenda atia ni ari ukwo thie ngurehere ndawa. Aca muthuri wakwa ndakwo gutigwo nau na niguo ngwendete. Thie njite ndagitari uria wana hare. Aca muthuri wa njuke na ambulance. Aca muthuri wakwa ndakua ugutigwo nau. Thie njuke na ndagitari uria wana kuri uria ungi expect tondo na ni murataguo. Aca muthuri wakwa ngoro ndakua ugutigwo nau. Muthuri akihiukirwo ukwenda atia? Amwirire ndirenda veterinary. Tori ucio ungi atirire amwirire arenda veterinary niki? Amwirire arenda veterinary niki? Tondu we ni ng'ombe ataki githondekwo ni ndagitari. Ng'ombe ithondekagwo no ni veterinary. So you have to go for the veterinary to give the best service. That's why I'm linking with the wisdom. It's good to have wisdom and be sensitive, but don't be too sensitive. When you become too sensitive, you become dangerous. Na nikio ngũkũ no ikomererie gatumbe kamwe tu na noko gagatũrĩka necere nako gacui. As I wind up, what are the ways that God can bring us to our senses? It is just having favor. In your way, where we are kanitha-inĩ nĩ favor ya Ngai. Do you know you have a good family because of the favor of the Lord? Do you know you are here because of the favor? Anyway, favor niki ndimuhe a very good illustration. Rekei tuge ha hena metha ino pulpit thaka muno na hena kanyamu karia ke haria. Rekei huthire tu my brother kindly nisaidie na hiyo kapulpit. Oguo kahana. Mutanisamehe, me am a scientist, so I'll be more practical because I know I use a Chinese rule that says when I hear I forget, when I see I remember, and when I do it I understand. Let's assume this is an M-Pesa shop. M-Pesa shop. Ino honoria ithaka P.C.E.A Sociani Church M-Pesa pay bill kena na niraka noguo. Ha hena kangĩ gatirĩ kinya na rĩtwa na nika M-Pesa. Ukonaga andũ marĩte raini haha mawithdraw mbeca, no haha nĩ ũmwe kana erĩ na hĩndĩ ĩyo kinya retana come and withdraw money. There is great joy. Nginya nyĩmbo iragũthagũtha ũguo cia kũinaina no ũtĩ mũndũ wĩna cuguri ndutĩra ngiri 2,500 gwĩkinya hwainĩ rĩ ũyũ arutĩte ngiri 20 kana transactĩte 200,000 ũyũ transactĩte ngiri 10. What is that? Oyo enayo. That is favor. That's what is called favor. Ti atĩ nĩ ũthaka waku, ti wega waku, no kĩrĩa wewe nakĩo gĩgetikĩrĩka.
Praise be to God. That is how we are going to come back to our senses. That God will give favor to our family. When you see your family, not that you are special. It is because of the favor of the Lord. Praise be to God. Kuna watu wengine hata Musa hakuwa anajua kuongea, ndoe kwaria, no Ngai akiuga kuhuthira Musa. Ni njui ni kwaria andu athomu, no Ngai akiona atiriri, wana ndagira mundu wa uthomete githungu nginya PhD ri, akauga da confuse Farao. Ngihuthira maritwa ta mangi mahuthagirwo ni Pierre Lumumba. Akiona githungu kiu kama gikinye mwisho kuwa ciana cia Israeli. Akaona hapana, I use that very super lawyer amefanya PhD agoka aconvince Farao kinyone nani bali nende na mahitia Ngai akiuga nguthira Musa uyu urari akiugo kimwe agatanuka mau mangi for that the word of God is glorified. That is called favor. God will give you favor in Jesus' name. And what is favor? God will focus on you. God will appoint you. God will value you. God will own you. God will understand you, and He will reward what you require. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You need the favor of the Lord. Just come back to your senses. If you need the favor of the Lord, come back to your senses. Na nyo rithia okina ni jangite okoraya nengwerirare digane na mawaganu nengo inoka nenguka halewe digego shangasa agodaya. May God help us to come back to our senses. Our prayer today, God give us favor so that we'll be able to focus on you. You'll understand us the way we are. You will value us, O God. You will order us, O Jehovah. You'll understand us and reward us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Thank you muno Dr. John Kuga nĩ gĩthomo kĩu kĩega ũguo. Ngai nĩ agũtũteithia. We come back to our senses, tukona wisdom and God's favor. O hau ha mutimia na iretu anyere mahũra mũthuri ĩndamoe nĩ mohirwo matikoragwo kuo, ũguo tũtimahũraga rĩu. Tũgũthiĩ hau hangĩ tukuhoerwo muhothi na iheo ni Elder Margaret. Na wakafete ndiyo kuria mathire. Bwana asifiwe. Tithers. Tukwajereria na tithers. Thanksgiving. Offertory. Tushokerere health board. Tithers of the day, karibuni tupelekwe hiyo kipindi Elder Kimani. Yes, nitukwea icunjĩ citũ cia 10 na guoko kuorio nigetha tuhoe. Let's pray. Nitwagũtĩa Mwathani, nitwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. We nĩwe ũtwathĩte tũrehe icunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku.
na rĩu ndungata ciaku mwathani nĩ ciathĩkĩte cikarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kuma kwa iria nyingĩ ũmahete mwathani. Irathimo ciaku iria wĩrĩire arĩa marutaga icunjĩ cia 10 mũthamaki mwega cirogĩa na ndungata ici ciaku nĩ tondũ wa gwathĩka. Mwathani nĩ twahoya ũmahingũrĩre ndirisha cia igũrũ na mĩrango. Irathimo ciaku mwathani ciure ta mbura thĩinĩ wa mĩciĩ yao na thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao. Mwathani mbegũ ĩno mahanda mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa mahoete mwathani. This is my prayer, O God, atĩ nĩ ũkũmahingĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Lord, we pray. Amen. Arĩa mena ngatho na nyina wa mwana wa Martha Wanjiru oke hamwe na andũ arĩa maracokia ngatho. The family, andũ arĩa mena ngatho Chairman ambao okay, karibu chairman. Toto nĩ wega kũndendĩkĩtaga twana tũitũ rĩrĩa tuoka thĩ ĩno. Mũramenya nyina wa kana kũrĩa ageragĩra process nene na rĩrĩa mwana twagĩa nake nĩ wega kũmũtigithũkania na kũrĩa atũraga na kũrĩa oka. Koguo twenda kũndendĩkĩti mwana ũyũ, rũgamai inyuothe. Mwathani nĩ twacokia ngatho mwathani kĩheo gĩkĩ ũhete family ĩno mwathani Ngai wa matu-inĩ ya Greenfield, na mona nĩ wega mwathani Ngai wa matu-inĩ marehe mwana wao o torĩa mwathani Hana ekire. Oire mwana wao mwathani Ngai wa matu-inĩ kũringana na ũrĩa magĩte kĩrĩko na mwathani, makĩrehe mwana wao mwathani Samueli atĩ akiuga atĩ nĩagatũra nyũmba yaku Ngai. Mwana ũyũ mwathani nĩareho kĩgongona-inĩ gĩa sociani, twamuhoera mwathani kĩmwagĩrĩre, akũre mwathani akĩendagwo nĩ andũ othe, akũre mwathani Ngai baba na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwana ũyũ mwathani Ngai wa matu-inĩ akorwo rĩ mwana mwega ũtarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ agĩkũra. Aciari ake nĩ twamarathima mwathani Ngai wa matu-inĩ, mwana ũyũ ndakanage kĩndũ gĩa kũrĩa, ndakanage mbeca cia gũthoma mwathani, mwana ũyũ agathiĩ nginya university. Twamwarĩria wega waku na irathimo ciaku nyingĩ iture thĩinĩ wa mwana ũyũ na family ĩno mwathani ũyũ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tuge ameni. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe nĩ ũndũ wa marĩa ũkĩmũkĩte nĩ gũcokia ngatho ngatho cia igũrũ, cokerie Ngai ngatho. Thank you Ngai mwene hinya wothe, tuonete wega waku mũthenya wa ũmũthĩ, twacokeria ngatho Ngai. Icio ndungata ici ciaku ciĩ mbere itũ, ciĩ mbere yaku mwathani igĩcokia ngatho. Nĩ kũrĩa Ngai baba ũmekĩire, ũtwĩraga Ngai baba tucokie ngatho ya gwĩkwega na gwĩkũru mwathani. Na waya ndungata ciaku Ngai nĩ imwe cia iria Ngai baba ciaririkanire harĩ arĩa 10 ũmwe agĩcokia ngatho ũkĩũria ciangĩ mathiĩ kũ Ngai. Aya Ngai ndungata ciaku nĩ ciarutĩra mũthenya wa ũmũthĩ,
ugakuga nĩ wega nĩ maũndũ marĩa Ngai Baba mekeire kũhĩtũkĩra ngatho ici Mwathani ndahoya Ngai Baba marathime no mekega Ngai mahutie Ngai Baba merirĩrie ngoro ciao Ngai ũrĩa wothe merirĩire gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao kũhĩtũkĩra ngatho ici Ngai ndahoya Ngai Baba marathime no mekega Ngai mambararie Mwathani tondũ wĩ Ngai mũnene ithe witũ ndacokia ngatho twacokia ngatho hamwe nao wega-inĩ waku Ngai na Mũrũ Jesũ Kristo twacokia ngatho amen. Kanisani district, Kanisani district, Kanisani. Muriodo mukwifagete, karibuni. Haraka haraka ndio tuharakishe. Hiyo kipindi tutapelekwa na Elda Gujiri. Kanisani district tafadhalini turefagite ndio atai marakisheni. Chairman ni uko tuhoereta kanisani turenda mwaka uyu wa 2024-25 twambĩrĩrie na Ngai. Thegio kanisani Ngai toro mũrathima na mwĩke wega kuona atĩ twĩ mwaka mwerũ wa kanitha nĩ mwatua itua rĩa gũka mbere ya kĩgongona gĩkĩ. Ngai aromwĩtĩkĩra, Ngai aromwona, Ngai aromũigua, Ngai aromũhingĩria, Ngai aromwĩka wega. Arĩa mangata gũturia maru turiai. Ici mbegũ mwarehe Mwathani matu-inĩ nĩ kuona. Kanitha nĩtũrũgame kanitha mũtikanoge tũtikanoge nĩ gwĩka wega. Mwathani nĩ twagũtĩa rĩngĩ na nĩ twauga nĩ wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya waku Mwathani ũmũthĩ no gũcokia ngatho. Ici ndungata ciaku Mwathani cia kanisani aya Mwathani Ngai wa matu-inĩ mona nĩ wega mambĩrĩrie mwaka wa kanitha nawe marehe indo ciao Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ici twahoya Mwathani kũnunga wega mũtararĩko mwega Mwathani ũrogũkinyĩra aya Mwathani marokorwo nĩ magegania maku mega Mwathani ũromonekanĩra mawĩra-inĩ mao mĩciĩ yao Mwathani mĩrathime bamĩrĩ ciao nĩ ndathime athuri ao na atumia ao nĩ arathime ciana ciao nĩ ndathime nao nĩ arathime Mwathani twauga aya nĩ arathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruma magĩrĩrwo nĩ mahinda mao mwaka ũyũ wa kanitha Ngai kũrĩa marĩthiaga Mwathani marĩtũraga mathekete Mwathani ta Sara nĩ tondũ wa kũmeka wega Mwathani maiguĩre tha Mwathani no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge amen. Amen. Deacons. Fedha na dhahabu totire tukuhe ũrĩa nũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Fedha na dhahabu totire tukuhe ũrĩa nũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene gũtirĩ ũramaga Totire
kuhe urendo nyue Nogei Jesu Oya kifare tware Gutiriora maga Uruthi wa Juda Merimo yothe ohonagia Uruthi wa Juda Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene Uruthi wa Juda Gũtirĩ ũremaga Uruthi wa Juda Mĩrimũ yothe ohonagia Uruthi wa Juda Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene Uruthi wa Juda Atana bata kũrĩ ithe Jesu akĩharutwake Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ũrĩkaga manene Atana bata kũrĩ ithe Jesũ akĩharutwake Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ũrĩkaga manene Gũtirĩ ũremaga Mĩrimũ yothe ohonagia Uruthi wa Juda Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene Uruthi wa Juda Gũtirĩ ũremaga Uruthi wa Juda Mĩrimũ yothe ohonagia Uruthi wa Juda Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene Uruthi wa Juda Gũtirĩ ũremaga Uruthi wa Juda Mĩrimũ yothe ohonagia Ũrũthi wa Juda Kwĩna mũndũ wĩna bahasha ya development tũtikamũhingĩrĩrie development thank you nĩ twakinya ihinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩkundi gitũ kĩa health board o ta ũrĩa twamũririe Sunday na tũkũmũrĩtie rĩu nĩ ihinda ritũ na nĩ nguoya kanya gaka wabici mũke na marĩtwa na twĩte our MC of the day karibu sana Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njoera iguoko mwathani akumio. Nĩndĩramenya mathaa nĩ mathiu na koguo ngũhũthĩra ndagĩka nini mũno. If possible, I want to use a minimum of 10 minutes tukuwe tumemaliza na health board. Koguo ngũria wabici twambĩrĩirio nĩ patron tuthiĩ gwĩ chairman, the secretary, the treasurer, all the officials wa health ukai wa health board ukai na heo kĩondo kĩu rĩu to support health board ndagĩka nini mũno nĩgetha wambere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa support tũheirwo thĩinĩ wa English service and I hope also tũkũmanyitĩra thĩinĩ wa service ĩno nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na maũndũ na project iria ciĩ mbere yao and thank you very much for supporting them all through. Twambĩrĩrie na patron. Haya, tayarisha makofi yako. Patron nĩ atũhe ciringi 10,000 makofi na nĩ egũtũmĩtwo nĩ mũrata kana no atũmana na ciringi 1,000. Nake Elder Jane nĩ amongereire kanyamũ kega makofi. Tuthiĩ harĩ our sister etagwo Virginia nĩ atũhe ciringi 5,000 karuheni wa kũhũra ũkandehera 500. Ruth wa Kariũki nĩ atũmanire na ciringi 4,000 makofi. Nake our sister Ruth ciringi 1,000. Tuke kuri Margaret Nogari ciringi 6,000 karuheni. Nake ndagĩtarĩ nĩ atwehera ciringi 3,000 makofi.
Joseph Deuri nĩ atũmanire na ciringi 4,000. Nake Mr. Peter Kibe nĩ atũhe ciringi 5,000. Karuheni wa mũtonga nĩ ũkũndehera 500 tondũ ndũrakĩhũra rũhĩ. Nĩ heo list ya ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni wa Health Board na ihenya nĩguo tũrĩkie ũndũ ũyũ. Evangelist Susan, Ruse Jabi, Agnes Bogo, Rahab Kariuki, Beth Karanja, Joroge Mwaura, Susan Kimani, Simon UK, Isabella and Maina. Angĩkorwo wĩ mũtũme nĩ mũgeni kana wĩ mũgeni, tafadhali ũkai ndagĩka nini. Asanteni wageni. Angĩkorwo ndathoma rĩtwa rĩaku wĩ mũgeni wa Health Board ũka. Evangelist Susan, Lucy Jabi, Agnes Bogo, Rahab Kariuki, Beth Karaja, Joroge Mwaura, Susan Kimani, Simon, Isabella, and Maina. Thank you. Ndona cia mũgeni wa mbere Evangelist Susan nĩ atũhe 3,000. Karuheni. Joyce ndehera 200 tondũ nakĩhũra rũhĩ. Ndehera 200 tu tondũ nahũra rũhĩ. Aya, Rusi nĩ egũkĩte Gĩthũngũ. Koguo tũthiĩ harĩ mũgeni ũcio ũngĩ Elder Grace Wachira nĩ atũhe ciringi 10,000. Makofi ingine. Bwana mbariki mahali alipo. Nake Rahab wa Ngoi wa Kariuki nĩoka ebangĩte wega atũhe ciringi 10,000. Karuheni kangĩ. God bless you very much. Nake Mr. Simon wa kũrĩa US nĩ atũhe ciringi 6,000. Karuheni na kangĩ. Nake Susan Kimani ũkaũnjĩra ũguo uga ndinaigua. Aya atĩ nĩ mũgũtara na hau nĩ atũhe mbia nyingĩ. Makofi. God bless you. Arata othe a Health Board, all the friends. Mũndũ wothe wanathimwo harĩa ũguo cukari guoko igũrũ. Mũndũ ũraingĩra clinic ĩrĩa agathimwo either pressure kana cukari guoko igũrũ. Ngai na nĩ itũ. Mũndũ wothe wanathimwo. One yacio inyuĩ nĩ ndĩreta arata a Health Board ambai moke. Elders thank you mũno ndamuona. Freds nĩ aingĩ ndĩrerwo thome nginya marĩtwa Margaret Wairimu, Lea Kamole, Elder Joseph Maina, Elder Joe, Elder Sharago, Grace Kareithi, Godfrey Githaiga, Peter Kamau KK, Emery Masharia, Mary Githaiga and Bernard Mwangi. Acio no arata. Margaret Wairimu, Faith Lea Kamole, Elder Joseph Maina, Elder Joe, Elder Sharago, Grace Kareithi, Godfrey Githaiga, Peter Kamau, Emery Masharia, Mary Githaiga, Bernard Mwangi. Acio othe nĩ arata a Health Board. Thank you muno. Elder Sharago nĩ atũhe mbia nyingĩ. Makofi. Maina nĩ atũhe kĩndũ kĩnene. Makofi. Joe makofi. Elder Joe makofi. Aboro makofi. Mary wa Githaiga mbeca nyingĩ. Makofi. Lea Kamole makofi 5,000. Ũyũ nĩ Njoroge Mwaura na ũyũ ũngĩ nĩ Margaret wa Ngari. Nothe nĩ arata. Makofi. Nake ũyũ nĩ Bernard Mwangi nĩ atũhe mbeca nyingĩ kũnyitĩrĩra Health Board. Makofi. Rĩu rĩ arũme othe ũkai. All men in the house. Makaba ũke tu ũngeithie no ũkinye haha. Kaba ũke tu ũngeithie no ũkinye haha. Mũndũrũme wothe wĩ gũkũ ũkai to support Health Board. Haya nyambĩre na members a Health Board. Yegua magokĩra haha moke maikĩtie. Members othe a Health Board abai moke. Please tuharakishe. I want to utilize the shortest time possible. Yodoa. Members othe a Health Board, we make sure all the nemoka, we make sure all the nemoka, all the nemoka, all the nemoka. Haya. Othe nĩ moka. Nĩona na member ikarĩte thĩ wa Health Board. Please tuharakishe. Thank you muno Elder Martin. Ngwĩciria he kĩrĩa mwatuanĩire, koguo nĩkĩo gĩkĩ ciringi 5,000. Koguo agũkinyia ngagũtũma wakĩigania tondũ kau nĩ karĩko. Elder Mutonga nĩ akinyia kĩrĩko gĩake. Karuheni.
Mrs. nĩ akinyia kĩrĩko gĩake makofi. Elder Ruth 5,000 makofi. Na Jane Charity makofi. Maina wa Mũrira ngiri ĩmwe nĩ ũkũndehera ciringi ngiri inya. Nĩ akinyia kĩrĩko gĩake na kĩrĩa gĩtigana nĩ ekuongerera Karũheni. Ũyũ etagwo Hana ciringi ngiri 3. Rĩu ngũiguĩre 3 tondũ ngiri 3 Karũheni. My brother Peter Jogona 5,000 Karũheni. Bendo kuhura Karuhe. Graduate wa Jiro Karuheni. My sister Ruse Duo Karuheni. Paul Kinyajui Karuheni. My sister Rea Masharia Giridano makofi. Teresia Mwangi Giridano makofi. Wa Mwagine Shirigi Giridano makofi. Susan Wailimo Kimemia makofi. Wagedigania tuhebia nyingi Giridano makofi. M-Pesa. Gonfamira kife no ginya tone cia M-Pesa. Haya, Margaret Magere shiringi ngiri makofi. Benson Maina shiringi ngiri 3. He Martha Gikonyo Karuheni. Mary Rodhi makofi. Tunaelekea za mwisho Mary Dungu na Monica makofi. And finally we go to Joseph Kamrioki shiringi ngiri 3 makofi. Woi. Chairman yana confirm atumana M-Pesa. Tumuhurire Karuheni. Ubarikiwe sana. Tuthi kuri arume othe. Ndatigia ndagika 2 arume mungire haha kaba uke tu ungeithie. No ndugatigo the uikarite thi wi mundu rume. All men. All men. Aria matari marangithia maguru haha manika bokinye haha. Haya, studio tupatie pay bill. Na ukituma na pay bill kwa account unaandika Health Board. Athuri na ndigutangatha nĩ cigana tuseme wabarikiwe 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 sa muroremia gukumia murotherema na Ngai aroihuriria maita igana kwa igana. Tupatiane na Bwana wabariki. Pay bill, God bless you very much. Mwathani amurathime, mwathani mwike wega ciongere maita igana kwa igana. Thank you nĩ ũndũ wa support Healthy Board. Asante sana wazee. God bless you, God bless you, God bless you. God do you good. Nĩwe nĩ ũndũ wa support gĩkĩ nĩ rĩmwe harĩ mwaka na koguo nĩ wega nĩ commitment yanyu. Thank you mũhunjia nĩ ngũkuonete kiroko nĩ thank you. Asante sana Bwana Wainaina, asante sana Amos, Mr. Mugai, God bless you. Okay. Thank you muno ithe wa Mburu, thank you muno Kanea. Thank you. God bless you. Nikunyitira Health Board. Nimona thuri ni moka pio. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai amurathime na mwike wega. Nikunyitira gikundi giki kia Health Board. Ithe wa Shiro. God do you good. All the ladies. All the ladies. All the ladies. Oima ladies yokai ndagika ĩngĩ ĩmwe nĩyo ndigĩtie. To support Healthy Board. Ame hau eroda nginya moke ndenda kuona ladies othe tugi support. Nginya arĩa mekũrĩa thutha arĩa all the ladies kujeni. Sitatangaza ni gapi lakini make sure you support Healthy Board. Asante weka hapo. God bless you. Ukai na Ngai amurathime. Murorathimwo biacara cianyu ithereme, ciana cianyu ituĩke favored thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa mũrĩ handaga gũkoimia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mbarikiwe sana. Thank you nĩ support gĩkundi gĩkĩ. Thank you mũno ladies. No na moka na wendo nĩ aingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩkoimagara mũtikanacoke ũtheri. Ngai akamũhingũragĩra njĩra. Kĩondo gĩgacoka kĩembemba-inĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũhanda thĩinĩ wa Healthy Board. Mũtikanarware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Thank you muno Ruso wa Mugambi Kanyanya. Thank you. M-Pesa nĩ njega. Thank you.
Ladies, mwoka na uige pio. God bless you. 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 Thank you muno ladies. Asanteni sana. Ngai nĩaretũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũteng'era na wendo. Thank you very much. Finally, MC nĩndaheana ciringi 1,000. Makofi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩthimĩre ũrĩa ũngĩenda gũthimĩrwo, tondũ nĩwe waheana. Ũrĩa ũngĩenda gũthimĩrwo ma nĩ ũndũ wake waheana. Wĩthimĩre, wĩthimĩre. Angusha, wĩthimĩre rĩngĩ. Wiki yaku ĩrotherema na ĩrokorwo na irathimo nyingĩ ũguo waramĩtie. Hallelujah. Ũguo kũringana na ũrĩa ũkũharamia ũguo noguo ũkwamũkĩra. Aya, Angusha. God bless you all. Thank you, MC na wabici itũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega, na njokerie members ciothe ngatho, athuri na atumia. Thank you muno, Ngai amũrathime. Rĩmwe mũndũ nĩecokagia no ndingĩcokia. Bwana asifiwe. You stand in the gap nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani ũtungata ũyũ. Twĩna ndawa tũraheana cia mĩnyoo, kwoguo mauma nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa kũmũthima haha kliniki-inĩ itũ, mũkĩoyaga ndawa cia deworming cianyu na cia ciana cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrĩme gũkumia. Ngai nĩekũrathima ũndũ wothe moko marĩa matambũrũkia nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Ngai nĩekũmarathima. God bless you so much. The deacons to come. Kanitha tũrũgame, deacons. Nĩtũgũtĩa mũno Mwathani Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Mwathani ithe witũ wa kĩgongona, nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa hau twakinya Jehova Ngai ithe witũ, na ihinda rĩu tuma narĩo rĩa kũheana na kwĩrutara indo citũ mũthamaki mwega Ngai. Rĩu Mwathani nĩtwaciambararia na kũrwe tũgĩkũrio citherie Mwathani Ngai ithe witũ, na nĩguo Mwathani wĩra waku ũthiĩ na mbere Mwathani ũkĩaramaga na ũgĩkinyagĩra andũ aingĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ici ciarutwo na ngatho mũthamaki mwega Jesũ witũ, tũgakũrio cirathime na ũrathime arĩa othe Mwathani maruta Jehova Ngai ithe witũ makĩface wiki ĩno ĩngĩ yothe Mwathani ũkorwo wĩ hamwe nao, no monekanĩre Jehova kũrĩa megũthiĩ, arĩa matarĩ na mawĩra makĩringaringa Jehova ũmahingũrĩre mĩharango Ngai ithe witũ. Mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ, tungatĩra andũ aku Jehova na nĩguo mone nyingĩ cia gũkũrutĩra. Hamwe na ici ciarutwo Mwathani cia health, mũthamaki mwega wa wĩra wa health Ngai ithe witũ, thiĩ na mbere Mwathani kwararamia ikundi ciaku cia kanitha iria cagũrĩte Mwathani, na nĩguo Ngai ithe witũ ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aingĩ mũthamaki mwega. Nĩtwagĩgũtĩĩa Mwathani na twakwambararia. Rathima Mwathani, tũrathime Mwathani na ũrathimĩre wĩra witũ Mwathani. Rathima nginya ciana citũ Mwathani, kũhĩtũkĩra ici twaruta Mwathani. Mwathani twagĩrĩrwo nĩ mahinda na twagĩrĩrwo nĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thengio nĩ kahinda kau kega ona ga kũruta. Ngai wa muoyo amũrathime. Maũndũ merĩ, Thawabu District mũcemanie kĩrathi-inĩ, Health Board members na guests na friends nĩtũgũcemania harĩa rumu-inĩ itũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Anna Marari na ndĩ mũhonoku. Tũhe chairman. Tũrũgamei, tũrũgamei. Studio ĩkĩreo tũrũgamĩte ũguo nĩ tũikarire thĩ mũno.
This Sunday at P.C.E.A. Sociani Church, BSR Sunday, hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, Chairman, Elder Patrick Karanja, BSR team, and the P.C.E.A. Sociani Church family. We offer our sacrifice of worship. Elder David Kamau will share the word. Theme: I was hungry, you fed me. P.C.E.A. Sociani Church, Oasis of Love. Sade nugo wakoro otoria twarathimo ni muhunjia witu wa muthenya wa muthi. Wapi makofi ya muhubiri wetu? Wapi makofi ingine ya muhubiri wetu? Tumeanza mwaka wa kanisa vizuri sana. Mugora Daktari John Kuga oria tutwarithia nitugucokia ngatho ni githomo kiega kirathomeka hari uguo. Thank you office ya IT itokoretwo ni Elder Moses. Maundu maria mothe marendekana hari uguo maheana tene tugakorwo tugithomithio githomo haria tukionaga na nĩ twakena mũno. Thengi no ũkorwo nginya wĩ doctor he mũrata wako warĩ ndagĩtarĩ na akoragwo university rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ na ndamũteithirie mũno ndoire no rĩu tũriganĩtie nawe haha na nĩ ũraria mageka maũndũ maingĩ ndũgacenjie na ndũkagarũrũke. Wapi makofi ingine? Ena mabuku merĩ, mabuku maya arauga ciringi 200 na nĩ mwaigua nĩ mabuku mega mũno. Ũhoro wa forgiveness of the greatest asset, ũhoro wa the fight for your destiny. Ciringi 200 tu tucoke tũtigĩrwo 10%. Ndiĩ ndona ũguo tondũ mokaga makendia na magathiĩ na twagũrĩte maingĩ mũno gũkũ ona ndiatigĩirwo kĩndũ. Koguo 10% nĩ itũ cia tũgũrĩre ciana citũ acia tũgũre matũteithie. Mũtigathiĩ na meharĩa nja acia tũgũre. Especially nginya youth itũ, patron witũ wa youth and teens, Elder Kimani, and patron witũ wa youth utugurire na then registrar witũ, the incoming registrar Elder Martin, tukore mabuku ma thĩinĩ andũ aitũ menda nginya gũthoma magathomithio. I know you are teachers na mũkorwo na mwena Mrs. mũthomithagia ũhoro wa parenting. Tukwenda ciana citũ cia university mathiaga gũthoma no makorwo me irima makorwo me flat ũguo twerwo atĩ manyuaga nginya irĩtu waku athiĩ na arĩkia ũkera mwathani nĩ wega. Mũthenya wa ira atongoria othe arĩa mwathurire nĩ maratonyirio wĩra. Rĩu nĩ andũ arathime, nĩ andũ aigĩrĩre moko, nĩ andũ mararuta wĩra wa mwathani. Tũkwenda kuga atĩa? Tũmahũrĩre rũhĩ na nĩguo tuge marute wĩra wa mwathani, tondũ kaburi gũtirĩ wĩra wĩkuo. Tũhũrĩre atongoria aitũ rũhĩ. Karibuni sana viongozi wetu wa mwaka huu, wale wote wamechaguliwa kuanzia huko juu, the parish and the congregations. Mwikaribu muno turute wira na tondu Ngai witu niguo arenda. Again ageni aitu turahoya day by day tukagĩa na ageni. Tuma na mugeni umwe haria ucio ni turamenya ni wa ndagĩtarĩ. Kuma na mugeni ũngĩ haria na tukauga each and every day icia tukagĩa na ageni magoka na ithuĩ tugakena. Warehe mugeni ukona karani witu na wa registrar ni tukumahe wĩra, wamona magakũgeithia magakũhe kĩheo nĩ tondũ twende kinya kũrĩa igũrũ wĩke atĩa kũihũre. Haya, twĩna occasion kana twĩna tukumĩta atĩa njũĩ kũrĩa Jakaranda mission ĩrĩa ĩroka. Benefit in return it is we. Tondu tugathiĩ sociani yothe tuthungũke gũkũ guothe Savana, tuthiĩ guothe, tuthiĩ patanisho, tuthungũke kũ guothe, andũ arĩa othe tukona magoka gũkũ. Na tondu nĩ harĩrie turahoya igana kwa igana andũ aitũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona nginya crusade hakuhĩ na ithuĩ. Tũmĩthiĩ atungatĩri mokaga arĩa anene makarehe cionje magacoka makora magacetiga kũ ithuĩ, tondu nĩ turamenya andũ arĩa metĩtwo nĩ andũ a goro na nĩ tondu turaheirwo opportunity ta parish ya sociani ni presbytery
tukerutira biũ tugathiĩ kwa wĩingĩ na mweka ũguo Ngai witũ nĩ agatũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega mũgĩe na wiki njega ndathime nĩ mwathani mũtungatĩri witũ erũtha na ona ũngĩhũra thimũ mwĩre hi ndangĩaga kuga hi tu koguo hau nĩho tũrĩ na Mũsamaria that is BSR oguo health board mebanga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrenda mũkebanga na inyuĩ mũthenya wa Sunday nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arenda gũtũrathima na nĩ harĩrie gũtũrathima wa mũico oguo tuonana harisi men andũ nĩ moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmwarĩrĩria oguo tuona na kanisani district na noguo tuonire na harisi district magĩũka kũhanda indo ciao kĩgongona-inĩ mũtikanoge nĩ gwĩka wega kĩgongona kĩhonetie andũ aingĩ mũno andũ arĩa mekũigua nĩ mekwenda kũhanda indo ciao moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wahanda itingĩũrĩra ona ũyũ mĩaka yothe ahunjĩtie ndarĩ professor ona ndekĩte PhD na nĩekire nĩ ũndũ wa gũkaga gũkũ na tũkamwĩra na akaigua thengio mũno ndagĩtarĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ ona rĩrĩa wendirwo ndũngĩhũtũka nĩ ũndũ wa kĩgongona nĩ kĩarutire wĩra wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho kumana tũkire nyũmba ĩno nĩtũkũhoire rũtha ya kwambĩrĩria hamwe na ithuĩ na kũrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ na twakwĩrĩra ngatho rĩu gĩciamũkĩre nĩtũga mwathani watũtwarithia wega nĩtũrathimĩtwo nĩwe na kiugo gĩaku nĩwamũkĩrĩte maruta marĩa mothe tũrutĩte magongona mothe nawe Jehova Ngai no tũĩ na makũna no gũthiĩ na mbere na gũtũrathima rĩu nĩtũkũhoya tukiumagara ũtware hamwe na ithuĩ tuĩke mũtũrĩithia na mũtũrũmbũiya wĩra marĩa mothe tũrutaga marĩ ma kwandĩkwo marĩ ma biacara o maũndũ mothe ma umithio mwathani nĩtũkwenda kũhatha moko-inĩ maku mũrĩithi mwega ũthiĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ na nĩgetha mwathani ũtũgitĩre kuma tukiumagara na tũkĩhũndũka guoko gwaku kũu gwatha na kũtwerwo gwa kwendithio nĩwe kwa favor yaku Jehova Ngai ũgũkorwo o hamwe na ithuĩ na family citũ na maũndũ marĩa maitũ mothe twĩtainio namo mwathani nĩguo tũgũthaithama twĩcoka gũka mũthenya wa kiumia gũgũcokeria ngatho mwathani twahoya o ũmwe witũ ũgatũhe kanya ga gũka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũtũhĩtũkĩtie maũndũ mothe ma kiumia gĩkĩ kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa ũmũthĩ mwathani gĩikare hamwe na ithuĩ na mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũteithia na gũtũmenyerera atĩ gwĩcokera kũrĩa guothe mwathani tũumĩte nja ya wendi waku twahoya mwathani ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ona gwĩcokera rĩu rĩrĩ ihoya tũrĩa wĩtĩkio o thĩinĩ gĩtũmũno kĩitũ mafanikio twakũhoya na twagwĩtĩkia na rĩu wega wa Yesu Kristo na wendani waku Ngai nĩ ũgwatana Roho Mũtheru kana thikũ ciothe amen. Praise and worship.